Na mwega nimeko wakwa ati ni thite nambe ko kigacira thino maundu maria mothe ukoretwo ugikana kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni njetaga Ngugi wa Karanja MC Mubui wa mbere ya marigura ta mukiri mwekwe kumagia studio cia Kameme TV. Eno ni tabarira ya kwibanga tukwiraga tabarira ya kwibanga ikwihaga mweke wa kwaria maundu maria marakuhutia na njira imwe kana ringi maundu maria maritu maundu maria matangiri ni mundu uri ungi na tukotoko tukimari na njira ndika ndikiu nigetha gutigira ati we tabarira ya kwibanga maundu maku mothe ni matuika mako makigacira tukwiraga ciambiria wega thaa 4 cia utuku ni wega kuhurira andu rekana tatu thimu nigetha umene twambiri tabarira ya kwibanga hurira arata aku thimu mere tabarira itu ya kwibanga iria twaragiria maundu maitu iria tuthia na mbako tukikira maundu maitu mothe ni atuika ya ukorwo gikinya aikoga ni akurathimite na muthuri kana akurathima na mutumia ngwira ni wega mukiorora tabarira ya kwibanga mwi hamwe ni tondu mwirorera tabarira ya kwibanga no mukuhigania na ni macuma inorage riengi na makahota gukorwo tukiani na njira njega. Ino ni tabarira ithondekeirwo andu agima twakinya riu theci tugacia na ciothe cigakome nigetha tugie na mweke wa kwaria maundu maitu ta andu agima na tutegukorwo tukiaria maundu maria maratuhutia na njira imwe kana ringi na nitucokagia ngatho cia mwanya. Ninge ithue Kameme TV ni twitikitie ati kwaraniria ni kindu kia bata muno nikio tukuheaga mweke wa guthi na mbokoro gitwariria ungithie thiini wa Facebook ure Kameme TV Kenya ni ukorwo gitwamukira ku ungithiini wa Twitter, Instagram na YouTube na kundu kuria kungi guothe ni Kameme TV Kenya ni ukorwo gitwamukira na utwandikire ndumiri nguhi kwa tukira 21182 na no uthie thiini wa kundu gwitagwo SMS kwina namba wikiro hau no tutumire WhatsApp na tugucokia ngatho cia manyamano ungithiini wa Facebook handu etagwo Ngugi wa Karanja MC ni ukorwo gitwamukira na woni waku no wothe ngenda utwariria ni tugucokia ngatho cia manyamano gitwana hamwe na ithui nie wira wakwa ni guikara ha tukiranagiria na ndina ndura moka gutwariria muthenya wa Sunday na ni marikite kuigira thiini wa studio citu nigetha moke matwani na tugacokia ngatho karibuni sana. Thank you. Muthenya wa Sunday juga ni muthenya very busy day tondu na no jugwa ni muthenya muritu muno ni muthenya wa mundu angenda guthi kuhuruka thutha wa gutinda mihango na thutha wa kwenda kurikiria wiki but kwitikira kuoneka muthenya wa Sunday ni sacrifice nene. We don't take it for granted. Ndukiambire tugeithia hau mutungatiri ndegwa ni ndacokia ngatho nyambende mugeithie nyui ndirakiona ni kai muno ndi na thayo na ngakenera Ngai muno na ngugeithie mwirore wito haria hothe uri na tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa kuona muthenya ungi tugoka haha tutiaga undu uri wa kawaida ni tucokagiria Ngai ngatho nie ni njokagiria Ngai ngatho ni guka haha na turia tumwiraga kaingi titondu tuka hanto ni ithue tuwe maundu mothe no ni haria kiugo Ngai akorwo wekite thiini wa ngoro citu riria twakiaria gikamukinyira na gigakorwo kiri gioteithio koguo onawe umuthingu ongerera hau ngugi auga njuge onawe utari mundu na ni wiriciragia muthenya umwe Ngai no akuringire kiamo cemanie na mundu onawe thikiriria tariu ni ndatumo ngeithi Ngugi ni muthuri uri hau haitu kanitha witwa Bishop David Kaferi muthuri ucio ndirakwirire ni muthuri ona miaka 70 na kindu na thutha wa gurusi mutumia wake ni aronire mundu ungi na aronire na mieri minini ona mwaka ndunathira na riria anjitire ni arerorera hau haria Ruiru na anjita akindariria muno ni ndona amaitu ha manjia kurora na moria mieri katarandete mutumia wake ni amwendete no twaikara nake ri ngimwira uhoro ucio ni mwega muno no ikio gakorwo mweri 11 wa Oktoba wekiro gwitu kanitha-ini kuria ndungata riria ndathiria akindariria maundu macio mothe ngimwira uka ona nginya kanitha yetu wekira kanitha ni aratwirorera etagwo Bishop Apostle David Kaferi na arahikia mutumia uragitwo Sara Wairimu wa Ngari riu na ni arerorera mena mutungatiri witagwo mwarimu Faith na andu angi makerorera na koguo ni andumire ngeithi no na andu akanitha no makindumire ngeithi nyingi muno manjira ngugeithie hechi ari ndi witagwo Mama Peter hari family ya Minister Thairo hena mwanake witagwo Thuo hena ungi witagwo Mama Nancy na Baba Nancy na andu aingi na mutumia wakwa mandu manangeithi muciamukire na ngagicokia ngatho asante uhoro wa Bishop Kaferi ni njui ni tukwaria hanini to ni anjitikiririe ngawaria ndoka mitambo-ini okay nige ko mundu ni akahikani urageterera kikingi ni uhiuria mundu tene ni tene onawe ngwirago ona ucio ni ikara meri mingi he undu mutumia muthenya uria athikirwo hwaina ni njira kwira wagacomba hana ndagitari Mbatha hwaina andu makigania kuria gwiko makira mwiritu wa wira we uraingirana guku mundu
ke muthuri ararame utuku ende tondu start ri ku ri aikori ugakihikania ri ucio ni akihanyukite ona Bishop Kavengo endathie statistic ire ciumaga atiriri ati muthuri athuri 99 ihuri igana ni akoragwo akimenya mutumia uria angihika mutumia wake angikua they are there na igana 99%. Koguo we ni ikara riu ni nawe weheria kanoni riu ri we ni ikara mundu ndakibanga ni hinya ningi ona mutumia no aikare no muthuri ndangikara ni aremaga although na atumia no turakima encourage na makige mundu no hari muthuri rimwe ni haritohaga tondu riu muthuri ko utaramenyerete kwihurira tariu atumia no hikite ri no we hotaga kuingira bedroom yaku ya na muthuri waku kahura indo ki ithu athuri tutimenya nginya macuka rimwe makoragwo maundu macio macokaga gukora riria watigwo wi wiki ukarigwo ni ciana ciakwa ngwita kana ni muiritu wa wira ngwandika kana ngwita you know ni ona mbere ya tugeithite ni wega kuga atiriri ona ithu tuhikanitie ri presence ya mutumia he undu itumaga muthuri igwe tariu ni hinya muno muthuri akinuka mutumia atariho ona eko riko we witoro no igwa kwira ke atmosphere ke kwira ngai wiho koguo ni kirathimo kinene muno ni njui ngai ne kumahe success njega wagacoba tugeithie aigua andu no kuhikania marahikania makihikaga guturikana njira ya mwanya oi njuge ni ngwenda gukirehe ngeithi ciakwa nani ndehe kuri andu akameme na thikiriria itu na njoke ndimurehere ngeithi cia mami witu mami ni ndarehe ngeithi gwa kameme ni njui ni ndoreire na twana tuu twi hau nyumba na maicani na cia ngiothe ni makiuga ngeithanie na tondu ni ndakimageithia ri mareke tukingire horo-ini uyu ungi wa gwicokeria ngai. Na mwanyu etagwo ate ndimugwete na rito igwe. Mami witu etagwo mukuhi wa Karunju. Riu ni rio ikaine muno kana hana mukuhi. Na akinjira ndikimugeithia na mukio ngeithi. She's very old, she's 97 years. Wow, she's blessed. She's blessed. Na ni ari akigwa na ni ari ya nyama magego mothe namo. Koguo ni mwende ni ngai. Gicoke ngigeithia thikiriria itu tukimere ni tuoka. Ni mutuhurire thimu muno na kuga ni turaigwa tukenete na twakimaka tondu riu holiday rorete guthio athuri niguo manjagia kwihe mihango mingi ya maundu hapakure to ciana imucie inyu athuri mukigure mutu maguta indo ciothe muige ku tondu andu aria mariaga ona ugithio tige mutu tondu mutu uguitirirwo kamwe ugathie nawe brother Kaveri uyu ni wagacombora kugeithia ni ngui na ni tuwaine no kunjiga unjigite mwena-ini ndurakihe horo ya kuragithie na ndaigwa ngai ni akuririkanite uthie na mbere na kuhoya ona nie ngai angindirikana ona nie no ngene ngai amurathime na mwike wega ndu kuona uruti kwenda kwa mundu na gutire muthuri agukena ni ndageithia andu a kanitha wakwa na atumia arata akwa tangi maranjirie na wagacomba ni wagirite muno koronire muthuri ndirakimera kiu mahoya mau murahoya ona nie no ngene to tikamba ndakioire ngikimunina koguo iko ni murathie na turakiona ngai no arathia kirutaga wira ningi ngai akemba kurehe Jesu Kristo aba kurehe Johana Mubatithania agithondeka kanjira kingaratua gitagwo kingaratua ngigeithia kanitha witu na ngeithia my sister mutungatiri witagwo Reverend Marion Manje na ciana ciake ciothe twi turi arathime ni turi na ndungata ngai akimurathime hindi guthii wira-ini ucio mwega tondu nduhanaine na wokombo na hanini uthie na mbere na gutuhoera Marion ni ngwiraga ithuĩ wira waku ni wa kuhoya nigetha ithuĩ ngai aturathime na njira iria ciothe turenda koguo ngai ni mwega na ni tuoka mugiukire na muhuranire thimu muge riu ni hindi thank you brother ndutugeithie nitucokaga kunyita feedback mega marekika kuma show ino na nie tuge hakwa nikenetio ni ngai no athuritie wega na ninginyite gwihoka ngai gukira mbere na kuneo hinya wakwa wa kuama gwitikirie wakwa undu uria ungi muthenya ungi ndathoma maragwa na maragwa kugutuma na
Okay. Na rĩu twathire nao nginya bishop gwĩtagwo Bishop Emeritus Julius Njoroge. Njoke ngĩrehe ngeithi cia andũ arĩa tũciaranĩirwo nao. My brothers na ciana ciao na nĩ kũrĩ my sister ndigĩtwo mwetu na nĩ njũĩ my sister nĩ tũrorete thikĩrĩria wĩrage arĩa angĩ ũrĩa tũkuga maikare wega na rĩu ngiuge atĩrĩrĩ nĩ gũkĩrĩ andũ tũraruta wĩra ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ kanitha witũ wa IPCA rĩ twĩna kĩgomano tũreka gĩa atumia twĩkaga o mwaka rita rĩmwe na twanjirie mwaka wa 2000 gĩkĩ gĩgũkorwo gĩa mĩaka 25 koguo it is very special na nĩ tũgũkĩanjia kuma August 12 nginya August 15 gĩa thikũ 4 kũndũ cia atumia othe ya IPCA ndĩmwĩre mwĩharĩriei tũgathiĩ gũkũ Kamuru nĩ mwĩ tũrathikire thukuru itũ ya theology kũu na nĩ njũĩ nĩ mwĩ na bata mũno wa gũka kuo mwana ũkarĩra gũtararĩ mwako ũguo inyuothe tũreka maũndũ nĩ ũndũ wa kwĩharĩrĩria hamwe na rĩu arĩa othe matwaranaga na ithuĩ kĩbindi-inĩ gĩkĩ manie njugaga ũũ o mũndũ ũrĩa ũgakorwo atekĩte wega na ũrĩa atarĩ vĩva agakorwo atuĩkĩte ona hanini nĩ ũrĩa ũgatuĩka atũthikĩrĩirie acoka athiĩ ũguo na ndarĩ kiugo ona kĩmwe kĩmũgarũrĩire mũtũrĩre ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ gũkorwo ithuĩ tũheanaga haha rĩ nĩ gũkorwo hihi tũtikĩrĩega mũno no tiga kũrora nũ ũraheana ta rora kĩrĩa kĩraheanwo kiu nĩ gĩgũgũteithia no ngĩe na mũtũrĩre mwega na wewe ũngĩhota kũheana wega ndũrĩ mwĩte mũthenya ũmwe njĩta njaririe atumia acio ya IPCA kandi kinya ndĩire ikĩro no moke wĩ mwega tondũ warĩrĩ no uge tondũ rĩu rĩ anake arĩa marahikania ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ wa mbere amwe matirenda kũgĩa twana we wĩ mwega mũno wĩna twana twaku tũigana ũna ũkĩ wĩre atumia acio atĩrĩrĩ thiĩi mwĩkĩo ikarai wega na ciana cianyu cianake na atumia arĩa marahikia nigetha mwagia ndũgũ twana tũciarwo mwĩtũ cũcũ nĩ ciana tũingĩ thank you tugacokia ngatho cia munya tũgakũnyita ũgeni wĩra na mboko gwitũ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga ũmũthĩ tũgũthiĩ na mboko tũkĩrĩ ũhoro wĩgiĩ ihiko citũ na mĩtũrĩre itũ na maũndũ marĩa mothe tũgũkorwo tũkĩbanga na maũndũ mothe nĩ megũkorwo me mega mũno no nĩ wega twĩyũrie atĩrĩ twambĩrĩrie hau twambĩrĩrie Bruto no iga rĩ according to you rĩ mũthuri angĩtigwo nĩ mũtumia abatiĩ gũikara ihinda rĩigana atĩa akahikania ngwĩciria hĩndĩ twarĩrĩirie ũhoro ũcio na tũkiuga grief ĩrĩa twĩtaga grief kana ihoru rĩa mũtumia na rĩa mũthuri rĩkorwo rĩtiganĩte mũno na hĩndĩ tũraria ũhoro wa tũkĩaria ũhoro wa ihoru na ũhoro wa gũtigwo grief and loss andũ acio matiuaga ũndũ ũcio ũndũ ũmwe niĩ my father ndĩmwĩraga na ndamũgeithia mũno ekũrĩa na Rumoro etagwo Mr. Mũrĩithi kana Mr. Karingithi mũthuri ũcio atigirwo nĩ mami tũrĩ anini mũno 1990 na ndeka mathabu makwa ma my father ngwĩciria arĩ mũnina nini kũngĩra harĩa atigirwo nĩ mũtumia wake na otorĩa ndakwĩra mũthuri nĩ akona ihinda iritũ mũno gũcokanĩria maũndũ tũngĩrora ũma nĩ atĩ nĩkĩo maandĩko maugaga mũtumia mũgĩ akaga mũciĩ na moko make merĩ mũthuri gwaka mũciĩ ngũgĩkwĩraga nĩ wĩra mũritũ mũno tondũ ũgĩkanyitithania maũndũ macio tondũ Ngai ndatũhete system ĩyo ya kũhota kũbalance atumia Ngai nĩ amarathimĩte mũno na kĩheo gĩa kũbalance nĩ wona tũmũndũ tũrĩa twarĩ twa magic twanjagoraga kwetwo kũnjago tũraikia mĩbira ĩtatũ ũguo na tũgeka tũndũ tũngĩ atumia Ngai nĩ amahete kĩheo kĩu koguo rĩu mũtumia angĩtigwo rĩ harĩ ũndũ meciria make mahotaga kũ maintain na no ahote gũtwarithia mũtũrĩre wake stable gũkĩra mũndũrũme na ndakwĩra ũguo from example ya my father nĩ ndonire nĩ akorirwo na ihinda iritũ mũno rĩu kwanza to make the matter worse akoragwo gũkũ taũni Nairobi koguo ndenda wone 90s mũndũ wĩ Nairobi gũtirĩ thimũ ciakoragwo mĩciĩ ũmwe ũguo nĩ ũrenda gũthiĩ kũrora ciana ciaku nĩ ũrenda gũtwarithia career yaku na mbere ya ũrĩa wĩkaga na namba 3 no ũrenda gũgĩkena tondũ kĩrĩ o mũndũ ũtiguga atĩ tondũ mwendo waku nĩ akua especially for us men ũmenye ithuĩ men twĩ more physical than atumia ũmenye makoragwo marĩ emotional mutumia nigetha akinye gwiciria maundu mangĩ rĩ tiga atumia arĩa rĩngĩ mũndũ ena kawaganu gake nĩ hinya mũno mutumia akwĩrorere harĩa ecirie ũhoro wa gĩtanda from the word go akuona ũguo no mũndũrũme nginya mũhonoku biũ
harĩ kaũndũ kamwĩraga ala kwĩna thĩ ng'eni agagakania akĩra atĩrĩ wewe uliokoka ama uko na bibi no rĩu rĩ koguo he mũndũrũme nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno no we mũtumia no take time koguo ningiuga atĩrĩrĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ gũkũringana na we ngoro yaku ũrĩa ĩngĩhona na ihenya tondũ o mũndũ nĩ arĩ ũrĩa ahonaga na ihenya kũrĩ andũ tarĩu nginya ũmũthĩ ũyũ mũndũ wakwĩrirwo mĩaka mĩingĩ mũno na ndarehota kũhona kwĩna mũndũ rĩngĩ gĩkiuga atĩrĩ is it kuga atĩ mũndũ atĩ mũtumia wake agĩkua na ihenya na ahikanie na ihenya nĩ kuga ndaramwendete nĩ kuga atĩrĩrĩ we nĩ ũrahota kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo closure ya ũhoro ũcio na ihenya and especially rĩu mũndũ ũkĩna ciana nene tondũ ona rĩu ũmenye rĩrĩa tũraria ũhoro wa mũndũ kũhurũka rĩ no nginya kana gũkua no nginya tũrie atĩrĩrĩ tũrore atĩrĩrĩ akorwo wĩ mũthuri rĩ watigwo na ciana cigana atĩa angĩkorwo watigwo na tũmingiri tũigana ũguo ta ithuĩ ũrĩa twaiganaga tũmũndũ tũnini mĩaka 4 mĩaka 5 no nginya ũkorwo wĩ very sensitive tondũ ũretigĩra ingĩrehe mũndũ oke anyarirĩre ciana no rĩu angĩkorwo ciana ciaku nĩ igimarire rĩ wĩna ciana nene rĩ nĩ ũkũhota kuona atĩrĩ hatirĩ mũndũ ũroka gũkorwo akĩhingĩrĩrio kana akĩaffectwo mũno nĩ kũgĩa mũndũ nona no ũmenye ona ciana nĩ ihotaga kũiga mũndũ tũnini nĩ ihotaga gũkũiga wĩ busy maũndũ ma wendo magakorwo atĩrĩ onakorwo marĩ o handũ kwendwo na kwendana rĩ magakorwo matirĩ ta harĩa ithenya ka box ga kwendwo na kwendana rĩ gagakorwo nĩ kanini gũkĩra ka responsibility cia gũkorora ciana no rĩu wĩna ciana ciria cikĩrĩ nene rĩ na mũthuri ũcio nĩ anjĩtĩkĩririe Bishop Kabere ndaigua nĩ mũrata wake mũno nĩ anjĩtĩkĩririe ngaragia ũguo tarĩu twaragia nake akanjĩra atĩrĩrĩ rĩu niĩ mĩaka yakwa rĩ niĩ ndũrĩte menyerete o ta athuri arĩa angĩ gũthondekerwo gĩtanda kũhurĩrwo rungu rwa itĩ rĩu rungu rwa itanda rĩu mĩaka yakwa rĩ nĩ kwambia kũingĩra rungu rwa gĩtanda nyambie kũhura andaka yakwa nĩ anene githĩ ti njethe mũndũ haha oke twambie gũbangana na twambie gũbanga mũtũrĩre koguo mũno no nginya tũrore aspect ya nĩ mĩaka-inĩ ĩrĩkũ yo watigwo na ciana ciaku cigana atĩa akorwo wĩna ciana rĩu kumania na hau rĩ ngoro yaku ũrĩa kũhona angĩkorwo we ngoro yaku nĩ kũhota kũhona na ihenya na tuge in the real sense rĩ tũtigua no ũhone 100% gũtigwo nĩ mũndũ mũikanĩtie nake angĩkorwo nginya we tũtanoka mĩtambo-inĩ ũgũtũheaga ũhoro wa wendo waku wĩ mwanake rĩ no ũririkanaga ndeto irĩkũ koguo rĩ gũtirĩ angĩona mahonaga ona we atarĩ arakua ona kũrĩ mũndũ tarĩu akahona ni tondũ kwĩ mũndũ gũka kwe party yaku andũ me maũndũ ni ni koguo rĩu rĩ haya kũrĩ mũndũ ũngĩ mũndũ ũrĩa ũgũka mũtũrĩre waku nĩ ũgũteithia kũhona kana na kũrĩ mũndũ tahonaga anyway kũrĩ mũndũ nĩ kũmanage amanageaga mũndũ ũyũ oka mũtũrĩre-inĩ waku rĩ agũteithia kũmanage ndũĩ no tondũ atĩrĩ kwĩ mĩrimũ andũ marwaraga ũkerwo mũrimũ ũndũ ũngĩhona but harĩ irio ũngĩrĩa na harĩ ndawa ũngĩnyua ũikare mĩaka kĩ beautiful thank you Kĩbathe wa Gacomba nĩkĩ kaĩ rĩrĩ athuri aya wona nĩ atiga mũtumia wake na athiĩ ahikani na ariganwo na mũciĩ wake rĩ ithe ta ũkĩndikĩre ũyũ ndarĩ ho tondũ we nĩ akĩmuvire o na mũtũrĩre wake wathiĩ na mbere so kwĩna mũtumia ũraturĩra haha ũguo na rĩngĩ nĩ atigĩtwo very young nĩ mũthuri wake hĩndĩ ĩrĩa mũkũmatara mũmeteraga atĩ mũndũ ũcio mũndũ ũyũ rĩ nĩ atigwo nĩ mũthuri wake rĩngĩ na mĩaka mĩnini na twana tũnini na nĩ mũtumia mwĩthĩ na no ende mũndũrũme o ta andũ arĩa angĩ mũtumia ta ũcio mũmũtaraga atĩa mũtumia ta ũcio no kĩmũtaraga rĩ kwĩ maũndũ marĩa nake akoragwo namo make wakinyanagia na hau ũrĩ ona tondũ mũtumia akuithia mũthuri especially acia nini rĩ akoragwo na meciria matiganĩte wa mbere nĩ arehagĩrwo nĩ andũ korwo nĩ niĩ ingĩka no nĩ akoragwo na mũsimamo wake for example ĩkorwo wĩna twana rĩ mũtumia focusaga ũhoro wa ciana ciake na ũrĩa megũkũra na ũrĩa mangĩkinya stage ĩyo ĩngĩ contrary to mũndũrũme ũrĩa wĩciria atĩ ũcio ĩyo nĩ skirt ya hĩtũka mũtumia nĩ ahanaga tona nduma twana twake nĩ tuarũmagia mũno hĩndĩ ĩyo tondũ nĩtuo main supporter nĩcio support system ciake at that particular time gũgĩciria nĩ tondũ wa gũkorwo mũtumia na mũciari manyitanĩte na ciana ciake rĩ ambaga gũconcentrate na nĩkĩo wĩiguaga mũtumia akuithia mũthuri ona eciria ũhoro wa mũthuri wake amũmicaga ona irima unlike mũndũrũme tondũ mũndũrũme ndeciragia ũhoro tondũ auga mũtumia ũcio tondũ nĩ athire rĩ niĩ ndarĩ ũndũ angĩndeithia no mũtumia ũyũ mũnini ambaga gwĩciria na agaikara bũrũri teka bũrũri gake tondũ o ta ũrĩa twaigire haha hĩndĩ ĩngĩ mbara iria akoragwo aceteirwo ona itimũheaga rumu ya gwĩciria no endwo kana no endeke anjagia rĩu kũng'eng'ana na mbara iria twaigire haha cianjagia mũthenya wa mbere koguo akoragwo engaged na maũndũ very negative from all quarters
ithuĩ ona nĩkĩo gũtathiĩte kũracio ũyũ ona nĩ egũthiĩ ona mũgũnda ũcio ndegũcoka kũrĩma wothe rĩu you know maũndũ makoima mbara koguo ona ndagĩka ya gwĩciria nĩ kũrĩ wendo rĩ far from it ĩkoragwo ĩharaya mũno koguo ũyũ tũthiaga tũkamwĩra atĩrĩrĩ amenye Ngai nĩ atũraga na nĩ tũkĩragwo na Ngai nĩ watumia arĩa ndigwa tũtigua handũ athuri Ngai onake ndaretĩkĩra mũthuri ndaretĩkĩra kwĩĩta wa ndigwa no mũtumia nĩ etĩkagĩra na tũgetĩkia nĩ ũndũ wa maandĩko atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ akoige kwĩhoka Ngai na twana twake agĩgakinya ũhoro wa gwĩciria atĩ no ecirie ũhoro wa mũndũ rĩ it takes time tondũ ona mbara ndũkahenio nĩ mũndũ wĩ mũtumia weheragĩrwo nĩ mũthuri akaga mbara icio nĩcio ikoragwo imũcari wa kwanza koguo ndagĩaga na ũhoro wa gwĩciria ũhoro wa mũndũ wa mũbuto nĩ mbara ĩno tondũ taitũ yakwa na ndiramĩona ngari nĩ ĩrakuirwo nĩ my brother in law anga nĩ gwathire atĩ angĩ nĩ gũthiaga to an extent ũndũ very sad ciana icio mũtumia ũcio nacio family kanjia kũmatururia onacio ũraigua nĩ agima atĩrĩrĩ wĩmenyerere mamu wanyu tarĩu no endie indo nao makona handũ ha kũrĩra it is a very trying stage ya mũtumia waigua nĩ akuirwo mbara ciake ona ti cia mũthuri kuma kũ mbara ici ngũcirũa atĩa na nũ wakwa na nũ ũtarĩ wakwa take tũũria atĩrĩ ndagĩtarĩ mũtumia ũcio angĩenda kũhika wandirikania mũtumia tũratindire kabla tũthiĩ na Gracia ciacio ndageithia rĩ ndĩrarĩ Karura Chapel ĩno ĩrĩ Muru Road ndĩrarĩ na atumia a kũndũ kũu tũraragia nao mathaa ma kĩrũcinĩ nĩngwenda kũmageithia mũno akĩna Joyce Michuki na hararĩ mũtumia ũmwe ũrarĩ mũnini mũno na aranjĩrire nĩ hĩndĩ araingĩra mwaka wa kerĩ kuma atigwo nĩ mũthuri wake nĩ araheire karũgano na ũkaigua atĩrĩrĩ harĩ we rĩ meciria matĩ kana no atuĩke nĩ atuĩka mũtumia wa mũndũ rĩngĩ rĩ matirĩ hakuhĩ na no tondũ wa ũndũ ũcio atĩ ithuĩ ũndũire witũ especially ithuĩ agũkũ mũrĩmo wa Mũrang'a na kũgana rĩ nĩ hinya mũno ũigue mũndũ athire agĩtiga ciana ciake na thutha ona kana nĩ mũthuri maratigana ũngĩona tondũ mekuo mũndũ oimagara ũguo agatiga ciana ciake na thutha tondũ tũranagia atĩrĩrĩ gĩkĩ kĩritũ ũũ niĩ ndaremwo nĩ kũũmĩrĩria ndatuĩka ndatigĩra ciana ciakwa ciũmĩrĩrie rĩ I must be very selfish koguo ũkoraga mũtumia ona ũcio wora priority yake nĩ kwamba kũmenya ciana ici ciakwa igũkoma irĩrĩaga kĩ koguo rĩu ona ũyũ wakuĩrwo rĩ rĩu kwanja rĩu acio anini rĩ priority yake nĩ kabagĩnji gake nako nĩ atigwo na ciana 2 kana 3 nĩaga mũmunyiti mbaru tondũ nginya mathainĩ arenda mbeca cia mathiko ciatigara neo no makinyagĩra nginya icio icio na kĩrĩcio irĩ ha bara biũ nĩcio ciambagĩrĩria ũhoro mathabu mekwo rĩngĩ rĩu no nĩ aya a jeshi nĩ makuĩrĩte na gũkũhe tũbeca twarehwo nĩ thirikari akauga we nĩ ũkuona mwene we ndũrĩ mũkũrũ niĩ mũrũ wakwa nĩwe wakuona nĩwe ũrandehagĩra cukari ũkona nĩ ciaregwo nacio na ciana wengerio igana atĩa na nĩ mekũrutũrũrwo ũgakora matirĩ mũciĩ ũcio nĩ kĩũndũ gĩkoragwo gĩ kĩũru mũno na andũ tondũ matimenyaga mabũrũri ũyũ no ũtũre ũgwatagio mehia kana mathĩna nĩ atumia ndigwa na maithori mao tondũ rĩrĩ ũrakana mũndũ ũĩ wega biũ biũ atũraga na mũrũguo kana atũraga na thoguo niwe ũrakana tarĩu ũraigua akĩheana ũrĩa matigirwo marĩ anini no nĩ ũgũkora baba wao acũthĩrĩria mũtumia ũguo ũgakora mburu hau nĩkĩo kwendakana nĩkĩ na wĩ mũkũrũ na hĩndĩ ĩyo mũgũnda ũcio matũrĩte naguo ndĩrĩ wamateithia arahanga gũkũ Nairobi tondũ ndĩrĩ wamateithia ũgacoka ũkona baba wao aima mũrwaru mũno na nyina nĩ amũrora mũno no hĩndĩ ĩrĩa ithe athikwo ũguo rĩ ũkaigua mwana wokoiga na nĩ menyaga wendo aciarĩtwo gũkũ nĩ gwitũ tũrenda coke kũrĩa waciarĩtwo tũtige gwitũ nĩ kĩũndũ gĩkoragwo gĩ kĩũru mũno na andũ nĩ magĩrĩire gwĩciria rĩngĩ na rĩngĩ tondũ no wage gũtigĩrwo kĩndũ nĩ baba wanyu no ũrĩme na moko maku na ũndũ wa kĩrathimo ũkegĩra ũtonga mũnene mũno koguo atumia ũrona magĩtigwo marĩ anini rĩ mageraga kahinda-inĩ karitũ mũno ona mũndũ ũrĩa ũkaga maita maingĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre okaga kũmũthũkĩria ũhoro tondũ akoraga mũtumia very desperate rĩngĩ nĩ aingatirwo kanyũmba karĩa ndarĩ na irio cia ciana ũkaigua nĩ akĩrwo atĩrĩrĩ na rĩu nĩ wakĩmenya ndĩkĩrĩ na ciringi 150 hano tũkĩgũre kĩ icio no citũme aciare mwana ũngĩ na ũmenye aciara akahĩtania na arĩa
Ndugu gathuka makiria nona wathuka makiria na no ukore mutumia utakomaga acuthiririe kamonyo uguo no uroka kwa mutumia uriku riu arokonde kazi ni yaku arokorwo no iyo ni mbitika ya rucini ati kuria guturaga aro na ndanona eri no ndegwitwo mundurume guturaga arume nwanyita na nyina gatura hau riu ndiri njugaga atiriri atumia aya tukiaria twiranaga atiriri what is the priority ni kuhikai kana ni gucaria kiria kingituma muikare wega we na ciana ciaku kiu nikio turanagia na twaria wega tukirana atiriri kindu kiria kingikorwo gikiega biu ni ni ngerie gucaria uria ingiongerera value mwana wakwa no athie kundu age kwendu ku ndathi itondo ndie mutigari ninge nuraigwa andu murima tutigaciana no atuthie age kwendu ku tweka atia twathie riu ingikorwo nie ndi empowered ri ithe ndigukihota kuiga ciana ciakwa wega kana ingigikiuga atiri I'm walking away tondu tigukiuga ati tondu waikare akeri uture hau ati na kindu gitari gikenu kundu ucio atumia acio ni tumeraga utari ureciria uhoro wa mundu ria mbere na ria keri na ria gatatu amba wicirie uhoro waku ni ati ogwika tondu na wathuri aria mekuo nyambe ngwire ti aria mari kuo iriria baba itu mari kuo ari umoka gucuthiriria niki wina kio tunyamu tuona twathagumio wega ri akora ni atitawe ndendaga ni ona ndingimenya kuria nida wanyumanite nakuo coka kwi bari yanyu ni mambe meciregeria keri na but I want to tell you ndungikora mutumia wa ndigwa ati tone atigirwo munini ati atengeraniti na nuku ti andu ingi muno mangenda kuita after that riu juri atiriri maita maingi muno tuonaga ringi ihiko nyingi muno ithukitio ni andu metagwo mother in laws na father in law ruru ya muciari hari kihiko-ini gia ciana ici ni Hey, umuthi anga ni uratutwara na thibidi iguru muno. Itaneka uguo ni nderwo mugeithire mundu etagwo Joel Bucembe wa Global na ni ararucire baba wao na muthenya mathiko ni muthenya wa Friday kuria Mioro njitikirie nginyire mbere bicio na cia family ngi aratakwo tugakorwo tukinyitania nao kuria muthuri wetwo Mzee Francis Ngugi wa kuria Jikaze mai mahiu ni tugakorwo ku muthenya wa Thursday tukiumagaria muthuri ucio na ngi andu acio the pole na aria ngi magitio ni andu ao nao ni wori kiuria kia bata muno mandiko mauga thiini wa kiambiriria atiriri Ngugi na hau niho ndeto inyitanagira ati nake mundurume na ndakwirire na ni nyenda gucokera hau kaingi mandiko mauga mundurume ni agatiga nyina na atige ithe Bible muno ndi insistaga muithitu gutiga mamu wao na baba tondu muithitu egukwenda ndakona thina gutiga andu wao ndako thina mundu ria ukoragwo na problem tondu aikarite hakuhi na andu wao ni kiraigwa mandiko makiwa ati nake mundurume ni agatiga nyina na ithe matuike kindu kimwe riu haha niho njaragia uhoro wa maita maingi atiriri mundu kumenya gutiga ni kuga atia tondu gutiga ti kuga ni unegrete mamu wanyu na baba wanyu na ndakwira mutumia ni mwega na oguo mutumia mwega gutiga nyina na ithe no oguo na ungimugia agutigaga oguo wikona mundu ito ni agitigaga mundu ratiga nyina na ithe na agatiga andu ao nake etanie nawe ri ndeka yaku ya gutiga noki no imwe unginya mundu ratiga cukuru tondu aithe twingi mundu arega cukuru agatiga cukuru na mundu ahika ibete githii agathika akaikara mutu akuia akamubathu agatiga indo cia oguo agatiga cukuru ona andu aingi ungimoria matigire maundu maingi muno mundu ucio ona gugutiga nginya we mwenyewe akwari ndagika ino ndagika imwe so mundu ria muno uprayaga party nene na wagire kumenya uria agire gwika na kwi behave wega na aciari yake mbere ni mundurume no wagire kugia na ugi munene muno wa gutiga aciari na gutiga aciari ni kuga atiriri Ngugi nigetha muciari aricoka kuona role yake ya guprere kuga atiriri ni uria ndarirwo ni mami no uria ndonire agika no uria ndonire no menye most of the time na ha additional ka ngiuga athuri aingi 90 I think 85 to 90% ya athuri matikoragwo na thina na ciana ciao cia hikia ndiwe kandi rwamenya uguo Ngugi athuri matire thina uhikitie u kana anyuaga kana amona akigucia thigara na thutha uigwa muthuri we ni megumenya ora megutwarana no atumia aya maiturona haha ni worumagirira ndakora muru wakwa agicenjia diaper ndeto cia gucenjia diaper warutire ku ndeto cia kuruga hari toni ndaigua ati wauga ati uinukete ni umuthi niwe wina ciana ri ati mutumia gucera ndeto icio warutire ku kai mwakinyanirie ku na mutumia uyu kari ki baheirwo nie thoguo
ndakwira ngugi thoguo ndari ingira riko ona baba take nyitaga ciana ndakwira ithe turanyita ciana riu tiga ona ciana ndwagithie muno ona ciana ndwagithie muno iria ria giitikage hau ari roreire uguo rigaitika ukamira ui ithe wa Mwangi kaĩ rĩitikire indo kĩndũ mũgĩthire na rĩgaitĩka niĩ ngwĩra rĩa kwa mbere rĩtingĩitĩka tondũ ni ngũgũra rĩngĩ na no ni ngũthiĩ hathara ingĩona mũtirenda gũteng'ũra nĩ ndeng'ũre na njĩke atĩa na ndĩrĩnyue so rũrĩa ũgĩ wa mbere ona twanathiĩ he mũciari nĩ andũ aya marahikania na thĩna ũmwe twĩ naguo mũnene ngũgĩ thaa ici pandemic ĩmwe twĩ nayo njũru biũ nĩ ya anake arĩa maretwo mama's boy nĩ anake arĩa makoragwo atĩ kĩndũ gĩothe mami arauga atĩ no na ombagia kũmenya ũũ mũndũ nĩ mama's boy nĩ tondũ nĩ arenda nĩ arakwĩra atĩ niĩ mami kozo ĩkaigua mũndũ ũrũme akwĩra na niĩ mami araugire rĩu araugire nĩ njagĩrĩire gũkorwo ngĩhikania kũu gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma kũhikie mũno rĩ ti tondũ nĩ araigua mĩaka yake ya kũhikania nĩ ikinyire ni pressure ya mamu wao abonyitire hau ugo tondu ndenda twambiriria hau ugo tugicokereria nitha tutegugwe na time ya ukorwo kiota kurikira thiini wa undu-ini ucio na we agacamba tugicoka ni ukorwo gitwira atiriri mutumia kana mathainirwo abati gwikira migikori maundu haria atangikira nwihe ni ari ruru yake thiini wa kiko giki no migiko yake abati kumikirira ha tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na thiini wa tabara ya kwibanga turathi na mboko tukeinde tucia iko tuthie tukihutagia here and there nigetha gutikira maundu mothe ni matuika mauko maikinyanira ugututikire twambe twikire hanini tu nitugucokereria tuthie na mbere na kwibanga Kameme TV. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune Tumaini hihinya *811 *48# wegwatira skiza tune Tumaini thimũ-inĩ yaku mothe *811 *48#. Jumamosi mweri kenda August Kameme kayo kamwikena Kameme TV tukenyitirira mathaga maitu turakurehera Mataha Festival Huria Juja Fairlands kilomita igire umete Juja Town nyimbo cito irio cito wago wito mathaga maitu Samido akuihurire Mataha ma Jahi Waitha Kawa Jane akuihurire Mataha ma Jogo John Jage Joyce Wamama akuihurire Mataha ma Miji Kariuki wa Kiarotara DJ Debul mambo itakuwa mzuri kuigera ni 1500 na muri adu atano ne shilingi ngiri ithathatu hura tigiti waku kuhetokera *672*55# uka turumanire Mataha maitu Jumamosi mweri igiri August 2025 live on Kameme TV na Kameme kayoka moinge Kameme Kegwa Super Outdoor Arena Grayson Whiskey Affair Korea Quiv Sound Station Mwea Eka Rumione First Officer Jeff Njoroge na DJ Kari tugakunegereria iheo mama cia Grayson Whiskey Jumamosi mweri igiri August 2025 tushemanie Quiv Sound Station Mwea. Unywaji wa pombe kupindukia unadhuru afya yako. Hairuhusiwi kuuziwa walio chini ya miaka 18.
Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe, we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra, ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra. Rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487#. Kuma rĩrĩa bũrũri wagĩire na wĩyathi, maũndũ macenjagia rĩrĩa mũgambo wa mũingĩ wahĩmbĩrio nĩ atongoria na thirikari. Gĩthomo-inĩ, ũrĩmi-inĩ, wonjoria-inĩ, ũgima wa mwĩrĩ, o hamwe na ũteti. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩnyitanagĩra nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Baratha ya Kameme TV. Tukirunga ũrĩa mawatho, mĩtaratara ona ũteti wagĩrithagia kana kũhotomia mamwe ma maũndũ maya. Haya, thank you. Wagacoba aratuhe horo guku. Aratuhurũkia no gũtũhe horo. Thikũ ici kwĩna grace ya kũikara kũikania. Rĩu araiga ndũkahĩtũke mwathani ũgĩcerera arĩa angĩ. Thank you. Tũgagũcoke nĩahoerwo Ngai maũndũ mothe. Ngai no gũthaithwo athaithagwo. Ariko maiga mũkamũhoya mũkĩmũthaithaga. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno we ũratwĩrorera thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga. Cokagia ngatho cia mwanya mũno makĩria we ũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtwĩrora mũthenya wa Sunday. Thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga mũno ngacokia ngatho cia mwanya. Magĩthiĩ nĩ Reverend Maina wa OTC. Ni aratwirira muno. Oscar Mokurino kaiga with my wife, say hi to my new Murang'a Achievers team. Thank you. Vaisa wikura mwana Asmek Rehabilitation Center. Thank you so much, asante sana. Wapa wikura mwana wa Banana. Nindakuna mitambo-inĩ githua wako-ine. Mathaini nĩ mathukagia muciĩ ya ciana ciao, maheo kamweke ga matikaheo kamweke ga gũthũkia mĩciĩ yene. Ucio no mũjeru wa gathuru yũkũra mwana wa bũrũri wa Dubai. Thank you very much. Thuito wa ngui mũinũke mitambo-inĩ mũno kũra mwana wa Naivasha. Thank you. Asante sana. Mheshimiwa Grace City, ũyũ nĩ MCA wa kũrĩa gwĩtwo Kanyenya-inĩ Mburu nĩ ũmũĩ. Na aikaraga akiuga nĩ arenda gũtuĩka maitũ wa Murang'a 2027. Mheshimiwa Grace City rũgama gĩtĩ kĩu gũtirĩ tikia mũndũ thiĩ rũgame na tũgũ-support ũrĩa wothe ũkwenda. Kwa andũ nĩ makũrũhe kura nĩ sawa na maũndũ mothe no mekwo mega. Tũgĩcokire Sivo witũ wĩtagwo Kamau wa Mamu nĩ aratwĩrorera mũno. Ekũra mũno Scab Metu mũno wa Kabunge nĩ aratwĩrorera mũno. Sivo witũ, thank you very much, asante. Na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Within 1 minute tukuga atĩrĩrĩ Mother-in Law ndugo tukugaga. And even Father-in Law. Hau niho njuga nyuma na ndauga mũno athuri matihusikaga mũno uria tumbitwo naturally athuri tutikoragwo tukienda gukinyira tu details turia twa thiini muno no atumia uria mundu ombitwo naturally nio nginya akinyire na ni undu wa wendo na rimwe na atumia ingi mekaga uguo matekumenya tondu areciria no kwenda sani yake uria amenyete gutwana na san na kwenda san akaigua ni ndakwenda kuona sani yake agikatea akihinyiririo koguo ruru iria nene muno ya muciari thiini wa kihiko haria turi umuthi uyu undu uria munene ni mahoya ni uguo niguo ingimera undu uria wina guo munene mahoya tondu ona ringi gia kuona kio gitiahotire kurugama uria ungiendire no guo wathondekire model ya gwaku ri you santo nginya athondeke uguo no nginya we mundurume we mwenyewe umenye ndirenda gu create kindu giakwa na Ngai akwa tuhete kanya kega muno na ni wega andu kumenyaga uguo ga ati we ni wambia guthondeka culture na tradition yaku we mwenyewe tira warutire ona korwo mundu hetwo maundu aku kuria rutire kwao ri no wega muciari uyu ahe mwana ucio nafasi ya ati
reke athie athondeke kiria arenda guthondeka Good. na njira ĩmwe ya guthondeka ri ni andu acio kaigua atiriri ona ngigua ni marehanire iguru na matire maragerana ndakinyite kugerana ngero ri njira ĩmwe ya andu kumenyana na guthondekana na guthondeka kiria wendaga guthie ri ni mwandu gakora ni maragiagia na hanini wa reporterwo kaundu ta kau ri matumehe mundu ungi maribae tia kumahurira muiritu thimu ndenda kuria atiriri wa njugu niki urekire mwana ucio wakwa ndakwira akorwo ndwina bata nake unjokerie maitu nduracokerio tondu kiria mwana kiocio arona hau ndungihota kumwe muhoere na wa ungihota biu as a parent ungiona he maundu waraigua ciana ciaku ni iragiana ri refer them to someone either kwi mutungatiri kana gwi counselor no tiga kumatara tondu mataro maku na counselor tu atiri uhota gu project maundu maku he andu acio na mage kuingira na maundu mao. Thank you. Wagasoma tukwetu kuthi break ni atiriri andu ra muno magwetagwo muno mother in laws thiini wa ihiko-ini ici ni habati kwikirira mugiko ati ndubati kuingira either kiko kia mwarigu kana kia muruguo tutanamba gukinya hau ri eke tuge he kindu kiagire gitagwo myth ona njuri atiriri we gwaku ni uri na iritu mahikite gwaku ni hondorete riu alright thie na mbere wendaga kuga ni hari kindu gitagwo myth and misconception andu makibrandi mutumia ucio ni mathainiro without forgetting this young wife one time ni akorwo mathainiro okay ono yo tondu thiri utarihwo no wake no worogi woiga ni haha hatagirirwo njugi atiriri o generation ni ri kaundu kayo taru turarira Gen Z airitu amarahika gwitu ri ona twina airitu a age iyo aitu riu either mahikite kana matahikite character iria inaria maroka ri no cio cina aitu mathiite koguo haha ni arenda uge muingi no ga supportagwo waroroko na atiriri u ni Jane gwakwa no na Agnes wakwa ri onake kuria riri ni ndiramurunga kana no ndimurunge tondu haha na haha na ni kuguthukira muthuri ucio na wiho ugaconoka ni my daughter no ni aguthukira mburu ona ni ngaigua ni ndaconoka ikwa riri ni ukuona nginya uria one principle andu acio ni mendagwo makaheo their time tiga kumakinyanga muno njiraga atumia atiri tondu ndikiri mathainiro mucamu biu ndina iritu atatu tiga gutonya micio ya iritu acio nigetha ndukone mwanake wa kirumwo kana akirwo hagira irio kana thura mboco icio tondu cio muci ni wao ni muci wao na ndira waki na wona arega gwika uguo ma ciana ici gugitindira kana irarire uguo niguo kuhana ihinda riri ithu turakuana ciana no aya matirakuana naki na ti acio ikimoka ni othe ndoiga namba imwe ni wehere umahe their time ni tondu riri uguthi ukore ino ni pampa haha ukariganirwo na ithuria twacenjagia na piri ni wamba kumigirira metha-ini tondu wacenjia mwana ambe onge tondu ndungikiruta mawira mau meri at the same time ugakora hari ari hatinekwo uguo uri ongiendire ikara gwaku we tondu kuti gwaku tiga guthie kwa iritu aku acio mahikite kuu kaboka metaga ukangania no tiga guthie kwao wambe ohe mundu ucio space yake akarange irio na acurie na ruge mutobokanio neke uria gwika mathiane na mundu wake makirana gwatiri ukaigwa atiriri cabaci cio regire kuruga ni njui ndukuria tondu mathi ndarugaga njega uguo ni rugirwo icio icurite no muone uri thiaga tondu ucio niwe wathurira ni I was an partisan ndire handu ni nderitwo kawanjiku ugathurire ni taste yake tari ungirora haha mathainiro bururu tikorora ni kweherera mundu ina boundary sisi yake tondu riri ithe ndora twi haha you are in white she's in yellow I'm in black uguo niguo kuhana nginya marriage to muhaka maisani kana we mwanake wakwa hikie muiritu uri wa we ungienda ti your taste no tondu ni okireri eguciara kairi gwetagwa Wanjiku na guciarire muthuri na ciare ciana na mucio cio ugie na continuation ya lineage tiga kuingirira muno as much as ndungiaga gathauti uguikia ri no wikie na ugi na gungihoteka ri tageria gucaidi na muiritu uyu nigetha rwenje nigetha kuhuthe nigetha kamenyaga atiriri mamuone muru mathainiro ri ni arirugamaga nawe akoiga atiriri ni ona haria kwera mathaciniro kanie witu mimi hapo siko ndari mutumia waragia muno horo wa mathainiro na ngitiga kia matwari na mutumia ucio uri onire thutha ucio tondu riri ni ngai goigirite athoguo na nyukwa ritwa riri mathainiro ndio iroimire ku rigituhaka rangi rigituhaka mahua mathainiro wothe onekage muru ona riria kite wega muno onekage muru nawe ungithie na mentality iyo
ati mathaini ro ni oru ucio gutungana naguo because of the power of the tongue. We niwe wa confess ati mathaini ro na ringi tondu rerwo ri ona no masupportire tondu mwiri tu cio ni ukarore one atiriri wina gakari wina kanyamu kange riu arenda muiganane we na ndoi warutitie mbere enoku ugigakinya handu hariku tondu riri ni menda competition na it's normal tondu ni wakigea gakuota gaka kega na we na miaka 5 atagurirwo no igwa ni kurera ararererwo ciana icukuru na imaundu korwo watara budget iyo ri guoti priority as per that time koguo the iretu itu nikuo tugerete ona muona tuhana o tuhakaga arimi na rimwe tugathie tutari maguta rimwe tugathie nguo indaruku na haha thutha ni ura maundu maingihire ndimeraga kurera ukirera twana no kirera mucii you must struggle no nginya ugie na challenge no korwo twite cira na inywe aria mona na iretu ona ni tondio nao mathiete kuria mundu akurehera uhoro murona ni ndura gukugwa gukinyite aba mito atwiraga atira ri ni araigua mundu ni athukie muthuri wake tambuga uthia andu nyuko igatiri no nisi hapo ni 5 10 20 thukio guo uigue kana mbuga yo ni wothe ciringi cio 50 ogoro ti 50 ni ndukaini vuvu oro agwikara gwaku na gutura kuo ni nduire gwakwa we nawe wi bange ugatindike gwaku ni utindike gwaku ukakigwa mundu ni mundu wa jiku mundu ucio ni warehire haka ni ndathite kumwetha ni ndoi kiamba riu tondu ni ndarehire mundu ri ngirehera mami ndamui ndacoka kumuria ndeka consultation yake number 2 na which should be number 1 tuigeirio haha ire tuigire kana kapo nyingi ona anake na ire turi matihikanagia andu mendanite ni horo wa kuhikania na ihenya hau niho bottom line iri tondu amenyete mundu ni ahiukagirwo amenya mundu ni aikagia kahiu ndu amenya mundu ndari kiuga tangigwita na warora maundu mangi thi tungioigire no wigaire tondu ithu ndungiarire kiugo ta kiu no ani marero na tukamera ati utire no ndu to murio nyumba na gutina iguo ri wehorera na muthire na mbere na guthomithia ciana na mwikare tona ciana cio watigirwo ndu kundu rithie no riri mamenya ati riri matunze misi yao na mundu ukura ndatungaga wandu gundu kegwatie mathaini ro ngengana na yako ona fathaini ro ucio ngengana nake na witue kirimo tondu ni mamuci ucio wi mugeni no he andu acio gitio tondu nawe ni ukenda kuheo gitio okay takate uri atiri ndagitari batha ni tondu matukuini mahiku iria cikuo ri titainyui mukihika matukuini manyu ni matuku mani no guikara gukona ni muturaima hwaini tugathi kuheo iri na nyina blessing na kina kiugo na mitugo yo we wona ukora ni rakurakaria no aya mesaba weekend ni marathie uguo gas night hanging out and all those things we mathainu ni fati kuingira kiko kiu atiriri wagacopa igawega atiriri tio wahikaniria tio wahikirio ikaranja yo muhiki wene uria wekaga maundu makuri mutumia aranywa njohi atiriri riu ri waturwo weke atia na ni chaguora mtangasaji nitio wacagurire kame kuminywa ihinda iraya mekumunywa tumiaka tutu na at one point na my sister na aria mehara marathikiria ni mekunjira gutiri andu matakoragwo na challenge cia mucie at one point ni guthia mbeca ikanyiha uraguragirwo Smirnoff ice igiri ona cumbi ukaga ona ciana ikaingatwo cukuru so be prepared as much as you become a good spender tondu ingi makiri na mbia no umenye atiriri ni gogoka hindi ona ni kuri kinya hindi ucio arege gugutwara good obati kuhanwa ate kiundu ta kiu uguo tondu wewe mutumia wa kanitha wichi ya ready na riu ni wambie kwira muruguo ni mathi kuri uguo hanging out kana ukaigua nginya ku no mawaini maranyuo uguo kwanja maragura music ni mandirodia nginya ritu marahota kumihura na thutha makimiaragiria we ukuga atia ni ngomona hau njugi atiriri anywe njohi tini ndanywa uru ni ahe na ndagagioke gwaku na ndagagioke gwakwa tondu arainuka kwa murume ithe tiguo na murume ucio ri akon niguo akionire ari wega ri ni eke atia uria njui ni ati agikwe moiga gutire rumaga maita meri na andu no maikaraga magikurakuraga muhota kuhikania mwina wana muingi muno na ni wonaga andu aingi mahikania makinina mwaka tomwe ni wonaga manjia kurwa tondu ni mamba magia na kispell giki kia honeymoon hindi no meke wana wothe magithia kuria chips njana na ki magacoka makanjiria guikara thiri ona ni magia kana ka mbere ukona ni mahwa mithirira marekaga atia ukona ni mundu ni agimaragio ni make
na ni uri anake maroigire mundu ni ahĩtio nĩ make ri mundu ni ahĩtio nĩ ma no ni ngiuga atiriri ni hakwa ri tondu ndirio mathainlo na ningenaga muno ni iritu cio mahikirio ni anake akwa Florence ni ndimwendete muno mwena nyina wa Mwangi Ngai aro murathima ni kunjiara na kunjiarira muthuri na ni moka ndamatuire arata akwa ndamatua arata akwa niki wa mbere ni otoguo kurerwo tinie ngucaritie mundu koguo nangiuke muru ate as long as muthuri wake ni arone mwega it is okay no ni nyumenya atiri entry point yakwa he mwana wakwa kia vio ni hari mutumia wake tondu nani riria ndahikire ndingiendire mathainlo ratinda akinjira anga ningi anga undanekera nguo njega anga ndinahura nguo vathi wega asa ingiendire mundu ukuhe freedom ya gwika maundu makwa uria ndirenda no tondu ni mwana wakwa warehwo na no nyende mwana ucio aikare wega nigetha aige mwanaka wakwa wega ri kungihotekana atuike ni mundu ungi approach kari no ndimuoko kihana njira cia kanua gakwa tu akamenyaga ati ona no nyende guthi gucerera my mother in law ona mwanaka muthuri wakwa tariho na ungienda kuria muruguo gera kwi mutumia wake iguana tu na mutumia wake no ungiciria ati uretwara direct kuri muruguo Ngai mugukihurwo na muruguo ari matakire na itheru mukuhurwo na muruguo kwanja nduritagwo mamu uritagwo nyukwa thie ne ndaiguire murari na nyukwa thie mugurire nyukwa kina no muiritu angikire atiriri ona twarwa na mundu uyu ri ona riria twana na kwa mathari mathakoragwo mwena wakwa tondu ni ukwira murugu atiriri mundu ndahuragwo mutumia ni waku uyu wakura magego no we ogekeri no gwekeri wona wamwikira marema no waku andu mariugaga mutumia wa ng'ania uria wi marema kugurura mundu uyu ki wega mwatigwo nake ri ore maitu na mundu ndakiaragia muno ndakiaragia muno na no njire mathazino tigai kuonaga mwana we ni temuru tondu nae kwaku kuria waku athire ri ndungienda no temuru ni ngiuga ni tuikare na ciana ici wega tondu nie ni njui tariu guo kwakwa kungigia thina kamwira gakinya uria wahikite na kuria uyu wi warehirwo guku niwe wagirire gwika atia na ndu cio nio magirire kunjuragia mathori uku ni ukirire wega tondu wa relationship iria nguthondeka no ndirathondeka ati ndimathondekere mucii na nie by the way gwakwa reke ngwire nie mwanaka wakwa no oke arie umuthi no ndangiria rucio wakwa ni kwenda kuria gwakwa ni moke na muka tondu nie ndingituika ni ndarugeire muthuri wakwa njoke nyanjie kurugira muthuri wene ai kari nie ki oke ria mbere ni tukuria no ni okire kurora mami ria keri ni irio kwanyu gutarika niki muke na nyina wa Mwangiku mwaka ri riu hindio ni mukuria riu ningi mungigiuka ria gatatu ni gukimura gwakwa ti hoteli waikaria mutebangi mutigokiria hindi ciothe tondu hindi iyo ingi ngumwetera ningi na ciana riu we mwanake ri niwe waigire ni urahikania wi mugima we nae no waigire andu muthondeke kwanyu tucemanagie mundu ena kindu giake gia kuria no horo wa ku entertain mwana waku ati riu ni okire ni twatinda tukiaria tuku mugima acokage gwake thaithana nyuma kwa matha ai kari mathaina gani atumia tigai ku entertain ciana ke tondu nioi kwina riuriro muiritu umwe anjirire ati no horo cio no anjikirire ihorire ke ngwire anjirie ni mam ndigukuhenia ni ona wakorwo ni ndaiguire kieha ni my mother in law kuhuruka no nie ni ndahorereirwo ni ndakenire ni guthura kuga ndakenire igire na ni ahorereirwo ainaga niwe utigite omwathani tondu riri ati arokaga rucini ni aya makiri maundu manene aroka rucini tene muno kuona ni kimurio araria breakfast and he was an only son koguo nyina amunyitete atia riu tanjira atiriri muiritu no kona kwa no kurakire muiritu wa wira no kona athomeire boarding school no kondo ikuruga wega ni warokerwo rucini tene riu anjire ni ndikuhenania na ndingira andu othe mamu no ni ona ko ndaiguire ni my mother no ningi mwathani anjikire tondu ni anyaririte muno na ndigwiciria thaa ici ni tungiri na mundu wakwa ni undu wa githina kiriku wathie ku wiu
tondu we ni uri kura kwi mutumia uyu by the way riu tungigitua gukiaria ri nie ri na ciana ri hikite gwakwa ri kari umukuru kuri ungi niwe tungituika tugakua ni undu wa na miaka ri githi ndigagikua miaka mingi muno kumakira angigikuru ndatigire ndathukia muci wa mwana wakwa ni undu wa kumunyita ngamuiga ndamutigira u mundu ukamuraga ndakwiraga riu nyukwa ni arakwi uria wikaga uria wikaga wekate yes kana wi mukuru muno urenda uteithio wao aciari mangitikiria ate ciana cio ciake kihiko kiao toguo turiga without interference now you should train yourself gutire mundu aciarirwo oi gwika undu we were not born drivers na njugi atiriri ritwa mother-in-law ri iria umire ni athuku marithorie tondu makiuga atiriri hari mother biological mother mother-in-law ni kuga atiriri hari na law mother-in-law ni guo urona hena watho ona he mundu oritie who is the law to he mother-in-law father-in-law riu brother-in-law who is the law riu ruwe gatuika mutumia ni riu ruwe no riu ri ni kuga atiriri I have my mother uria ujiarite na my father uria ujiarite then hena mami uria uhete mutumia koguo ri hari waigua hero in law ni kuga atiriri hena mawatho maria matumaga we wikorwo wi my mother na mawatho macio ni mo tuuga atiriri ni mo boundaries nie njuge undu umwe ngugi bitu wendo wa mami ri riu tigane atumia ta me a maitu mundu ni agithomagite tubuku na agathie maseminari aciari amwe ni mari kringaga muno he wendo na njugaga o mundurume akohe protection wagire kohe mutumia waku rira tugaga ati he mundurume aganiwe protector aganiwe ki actually njiraga arume ndukanagie ki ati agahe boyfriend yari na mutumia waku iramugia ucio ni oy kudiru nake ni moy kudiru na ma ex protection iria nene biu ni yako ndikuoka andu acio mamenya atiriri no kumania na riu uno mutumia wakwa tondu ni ukoraga mutumia ucio akoni mwanake ringi ni mwanake wathomithio wega muno wanaigua ngucanio yo ni athomithio wega muno ni ahituka o riri a graduate ri ona wira oguo ri ahikania na ni waigua ni tugwito ndo wagacomba atiriri haha nginya nguo ni ratarukite mugongo ahikania ri acio moka mucie na muiritu hau aikarite mbere ngari ri hau atherete ta kuwa nyina na ngari ro ndirakuwa nyina riu ngoimona guciara ndaumona guciara na kurera kamundu kangi nikoka kuria maciaro na ndakwira bara yambagia handu hariku riu we wita mwana keri no nginya uge na very delicate balancing na iko tugwire kihiko ni kiandu agima tigia ciana na andu matie kuhikania tutono wona mundu ni warora uguo wona hips kana wona nyasho uguo ni ukuhikania abo huthira hakiri biu menya atiriri niki giki ndireka nigetha ucokere wapiririe ku ndakwira mundu uria u protectaga ufatire ku protect muno mutumia yaku kuri ni andu anyu mbere na hau njokagira hingo ciothe ako wina mami ni mamu wanyu na baba wanyu no menye we niwe wi mundu rume ni wo gu set standard na kindu kia mbere wi mwanake ni gukiraga na ndeto cia gwaku no menya atiriri ona mami ucio wanyu urathi kumwira utondu wonage muraikari ona akiagiite baba wanyu no baba wanyu atari akwende to icio amugiite biu na agiri sorry to say na matikahingo agiri mamu wanyu ni single mother ni mahitanie na baba wanyu ni maremanirwo ni makinyira andu makiremanwo no nona we ni aremirwo ni kihiko no ni we urathie kwira uhoro wa mutumia waku na akakwira ni mwana wako ria kurete ni ucio ndakui we nyina ndui muruguo we wa muye mwana maundu maria kite tauni ndo ndungimenya so responsibility number 1 ya andu eri mahikania especially for a man protect your wife from your relatives mo protect na nile njira mo protect ngogere point ungimenya mucie kwanyu ni toxic we andu inukage ugatiga mutumia waku we ukamutiga Nairobi yo kaiduko gacoka ona kana watu kuinuka muinuke nake na athie ri we ni wokurega kuri wira igwa gatiriri toya mitungi ukuruke okauga hihi ndaroya mitungi ni araturwo ni mugongo ni arahindagire mwana to ariko mogani jwe ni ena thina wa githuri no ti ati athioragwo hau na mawira ati nigetha wone kindu rahikiria ati mutumia ngatha itingatha itinga ria wira menda itinga ria wira mathie kuria matinga mendagia magure you know as a man protection ya mbere number 1 protection ya mbere ri ni kwamba kulimit ndeto tondu haria andu mahinguragira saitani kamurango na family kamurango ni kwanjia ku discuss mutumia waku wagacoba ugire atiriri na that is natural
wona mwambia ndeto cia mbere wendo wa mbere uria wariri wa sweet na baby na honey kiwendo kiria kimwaki mieri 3 giko kiambitie guitiririo mai ni responsibility mwaka ogithira kana ka mbere goka na mitungi iri gaitiriria kiwendo kiria kiuguruki kiria kiravis bride riu nire wambagia kuona atiri ai riu hips cikamba ndui andu makikania mbere hips ndonyi kindu cio iko kiruta wira na maundu macio raigwo kirwo ni mutaaramu Jeiburu akawarikia ngoci mbere ya keri ngoci mbere ya gatatu kautari na rudi riu mwana oka tondu wa mbere ri twarie tondu mathaa ni makinye ma ciana ri sex wa mbere ni tumaga andu mendane muno ne kablind andu muno umenye mwana oka ni eri iria mukwamba kuheo kana wiki iria mukuheo haha riu ni ndi mwambia guikarania tandu riu wamba wahutha wiki 2 wiki 3 tari wona kindu riu uguruki waku ni tukwambia kuona riu nake mutumia uri ni ambia kurera koguo riu hau ni mundu ambia kura sister mazemi sijakula ona akorwo mundu ndaradwara wega you know atumia age kuri mahuo ona akwa angi no gugitwenderia guoya kuri ihu ria ambagia kumena andu na kwi bataguraga ikwenda bataguraga guoya ucio ona menderia cia kugura guoya riu ri gukiri ni kuri tundu tuu tukiragwo riu ihirio akwa ritirenda sister yaku ritirenda ki kwendirio kia hinya you see as a man na nima tondu kuri uria atumia mombitwo ri makoragwo mari mutumia he mwaka umwe akoragwo maundu maingi muno maundu maingi na kuri ihu ni mari menaga sister yaku na ritiramwenda aikore ritiramwenda ritirenda sister yakwa ri njagirie na nie kwamba kwihe tondu tutigutura twiro life is in faces mwana okari ni agatia kumeno ni ihu ririku riu ni tukaiguithani as a man protect how ni ogwenda gucokera mundu meothe uranyona protect your wife from number 1 family tiga gutindo kigieka boyfriend ex atumia ni moyo kundiru na ex yao muno na kuri aria metigagiria mararia nao ndakurie gutire mutumia utakwiraga arume aria maramugia othe otiga uri endete tondu haria mwiraga na ndugace kundu bila we ni wamenya ndahikire no ni wira kwa heki mundu kireka atia kiu urona urerwo kiu riu ni arikitie nakio completely na gutire mundu tari ex Gagacoba ni wa ore aro na matiari kono ri andonire ndira by the way ndira utirate ikarite hau akaigatiriri hena mutumia twagacoba batogarira ex yake ahonokete view ex yake atamuhutagia oreri aroneka ndo abajere yako ile irokia ndio thore na bishop ra magutire na ni menda makaigwo haraihu muno by the way na ngwire undu uria fani muno wandu aria metha mundu ekihiko-ini value yaku ikoragwo hindi uhikite tamaka value yaku nona value yaku ikoragwo hindi uhikite kuria ile tu value ya mundu me uria marenda tha ici nione maranjiraga makanjira pasi mimi ndo kwambia ukweli mimi sitaki mtu ajaoa mimi nataka mwanaume mwenye ameoa huyo ndio nataka juu kupelekana kwetu hata nifungia mimi sitaki mtu anipei freedom huyo utaroneka weekend ile nani weekend igathie ke agathie dunda madunda na mawoza macio na mataha riu ndarenda mundu toriku koguo na ni wega hau ni twiraga atumia most of the time ukaririkanaga value ya mundu ucio gucogotha wi kwa muthuri waku muthenya uria ukauma I am telling you the truth muthenya uria ukauma kwa muthuri ucio nginya mundu ratura gwitaga nyama na mane aragwitagira ukamura ukamira tiri ni ndaumire kwa ngome iyo haru ndirakuigwa ndi handi back to the story gatiriri Bruno igate ni wega go protect mutumia waku kuma kuri andu anyu and I remember you said muthenyo mukiuga atiriri ni wega kulimitire tiri rathie kwira andu anyu cia mukaguo kana cia mutumia waku tondu we ni ukamurekera no matikahota kumurekera then tuyuria atiri ni maundu mariku macio ni tukifati guikara thi tukona ni turabatara uteithio wa muciari twikihiko-ini ati come back again ati ni haha kinya ni taru ndingugo wakanja kana twita bruto na kuringana haria hathiite ni tukwenda guteithiririo ni aciari eke njuge iritu aria maroka riu tondu ithu twari tofauti tondu twathiaga taru ni njui mutumia murata wakwa wangianire na marriage yake muno tondu eragwo nginya ati ni arutire muthuri kanitha-ini akimutwara kanitha wake tondu ndari mubatithia no mwaka kanitha witu angi akibatithirio
na rugano ru ni rwathire hinda iraya muno, but I thank God mutumia ucio na agicoka kuhuruka the mother in law ni arathimire muiritu uyu. Koguo nawe muiritu uhikite nigetha ugage mother in law ri onawe uri na kawira wagirwo ndi kuruta, tondu na hindi uraruta ndeto cia guku gatwara kwanyu o uguo woiga ni uracambithia mwanake uyu na mucii wao kwanyu, na kwanyu ndiri hindi ugathie na mwanake ucio anyararirwo hau ona nduri na bahati. Njugi atiriri airitu aya onao ri ni makire mamenye atiriri ati 1 point ni mari batara muciari uria, tondu oguo brother roiga ri andu manjagia this is a journey muthia gugiukaga challenge na njugi atiriri he majority of mothers in law today ri matikiri aria mera gwatiriri gaira cumbi. I know of one friend wahikire muthio kana mugate ugatinanio maita meri hindi mugate wari kwa irieti nyama yoka igatinanio twarira matha ona ndekugura nuthu kana kuota ucio nake ari too much. Riu niekirire mukuru wari munene muno to no ugurire mami wanyu nyama na ndimenye no tondu amakiri njemwe, koguo ri kiundu kiu ni giatwaranire nginya mutumia ucio akibrandi mathaini ru no ona mubrandite uguo necokire kumwenda thutha-ini to ni amenyaga atiriri mutumia ni athomithitie mwanake wake na thina muingi muno, na even the father himself the husband to this mother in law ndangi affordire kanyama. Koguo mwanake ni aiguage committed na muciari wake ati ndangihota kuria kanyama mami wao atekuria, akenda kuga atiriri oguo roiga ni gukwenda protection no protection ino igiukaga ri at 1 point he handu murithi mubatare muciari ucio, tondu nayo tunyagwo boy ni gwika atia ni guciara ni hari ugi kana wisdom kana kiundu kiriuka mubatare muciari uria. Koguo mukike munegire na uhusiano to bia to mbeca ingikorwo ni ciratuma andu aria morani ati maindo ta iniro aroria ni heirwo bia kana ni hoire bia. Asa there is more than that. For example reke muiritu ucio wira ni retired ni agire muiritu ni orire ni ukandi ona ndangitwara kwa nyina wa Keni ciana no gwakwa nangi ukamatiga una tutekwaria ri akiri akwa gwa ndi maheirio nginege na ngiuga atiriri ni murehirwo guthie riko nduge na mari na ndi mathambie to na ni ringi guthambia na mari o meite-ini macungite no ndungitwara kwa Mugikuyu ungi no yo ndari kundu angitwara ciana cia cirige. Koguo ri onake akiri ona karum ena gitio agirwo gukiheo ndagakihurwo muno na ndakabrandwo muno na by the way ri akikuciarire kindu kia goro ta njirega kuga haha kaundu kau kega wigua kuma kwi mburu ri akiuria warehire and by extension ri ndugitie muciari ucio uria hana tigane mutumia ucio ndungikenaga oguo kenaga na waregete gugithi kwa ngugi niki kana gwa karanja ugiuka kwa koyo ni tondu ari murere na munyite o mundu rume nigetha akorwe perfect tutinjaga kuga uguo ithuĩ tondu tutikiri undu tutigitie. There is so much mwanake ucio arugeirwo akigia na hinya wa gwika maundu mothe arutitie na ono kiruitherio ukiruitherio ndona kora kihi wiketio re kihi kiheo irio gikimata nginya wira uria general work akaruta nginya kamutambura and for that reason ndukihe ucio warerire na we umenye gaku na korere na thiri utarihwo no worogi mundu uri ari ona kaundu. For example he mutumia warumagwo ni mathaini akamwate ni mathono ngijika atia ni ndingiaria tondu ri ingikire gwitu ta makawira ora ni warutire na wanegena ni to yasa yo nyue. That is wisdom tondu na mwangengana na mathaini ru we ni urite at 1 point. For example maundu ni marituhite muno na ngugi umuthi ungiuma haha uthi haria turathite kugira ciringi 10,000 kwi mami wanyu she will definitely give you. Ndangiuga ati tondu nyina wa andu ni araririe uru ndekuneana ni tondu hiti mwana ari ruo na uria wakwa wateire. Koguo ndenda kuga atiriri it is give and take. Tia kumubrandi tondu nae ni gugakinya handu ringi uthi umubatari tondu na maundu ni maingi ndirikwenda tugicokia twaririria atiriri ndagitari Mbatha, you know, as much as nituriga kiko kire tukirekererie ri mburu ri otoguo wagacoba roiga ni atiriri mutumia uyu ni arera mwana uyu most of the aciari mwera turarerwo icagi-ini ri ni investment weka kwi mwana uyu wathomithia wathie mabuti weruta kio giaku giothe waingira he mwana uyu ona na o hindi ya arikia gutuika ati uri hindi ubatie kurira ri hena mutumia ungi wa mwe mathie nake
as a person no na wewe mathaini we mutumia ri ni ukuona handu hari ora ni da investire muno so ni tufati ku discuss atiri ithio twi couple ri ni na mutumia wakwa ri tufati etia gwikate nigetha mutumia uria ndakoneketa twa muhuthirire o guciara na kurera acoka aima moko-ini matheri ndina kisi ya njira guthi a good friend of mine ndikwenda kumugweta haha muciari agithomithia unfortunately mwanake wake agikua no mwanake ucio ri ni ari mwandike kundu kwega muno mwanake oni hindi yake yaka ni agurite ka froti ni agurite mucie ena tuindo na tukari na kina uguo maikete kiko miaka igana ona arutaga wira gwa thirikari na kwina pensions indo icio ciothe cikunengerwa u mutumia uyu mutumia ri thutha wa mwanake uyu gukua ri gikio indo ciothe ona agithirikania mathaini ru na ki mutumia ucio no muthi uyu ndari ahona tondu akiugaga atiriri ndakiumire ona guciara tondu uyu ni akioya indo ciothe na ni athi ithu tutakapuri tufatite ku ensure ati muciari ni ikara wega ni tugucokerera thwa kaida gatari kunene na horo ucio agano wa kuingira na niä nyuma na kaundu kanini ndä kuhe chance ndä gå kunjitirira hau uguo reke twamba twikirire handini tu nä tågåcokereria tåke tå thiä na mbere na tabarĩra ya kwĩbanga Urerorera Kameme TV. Naweza kuwa sina godfather, sina any support system, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, in one way or the other, one day one time, mambo yangu itakuja kuwa sawa. One day one time. Kwigwatira skize tune one day one time. Hihinya *811 *227 hasha wigwatira skize tune one day one time thimu-ini yaku umuthi *811 *227 hash. Jumamothi mweri kenda August Kameme kayo kamwikena Kameme TV tukenyitirira mathaga maitu turakurehera Mataha Festival Kuria Juja Fairlands kilomita igire umete Juja Town nyimbo cito irio cito uago wito mathaga maitu Samido akuihurire Mataha ma Jahi Waitha Kawa Jane akuihurire Mataha ma Jogo John Jage Joyce Wamama akuihurire Mataha ma Miji Kariuki wa Kiarotara DJ Debul mambo itakuwa mzuri kuigera ni 1500 na muri adu atano neshirigi giri idadatu hora tikiti waku kuhetokera *672 *55 hash oka turumanire Mataha maitu ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocaga hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke wĩira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire kwigwatira skize tune ngoro yakwa hihinya *811 *487 hash wigwatira skize tune ngoro yakwa tarugambi thimu-ini yaku umuthi ukeni aria othe marakuhurira thimu *811 *487 Jumamothi mweri igiri August 2025 live on Kameme TV na Kameme kayoka moinge Kameme Kegwa Super Outdoor Arena Grayson Whiskey Affair Korea Quive Sound Station Mwea Eka Rumione First Officer Jeff Njoroge na DJ Kari
tugakunegereria iheo mama cia Grayson Whiskey Jumamothi mweri 2 August 2025 tushemanie Quiver Sound Station Mwea. Unywaji wa pombe kupindukia unadhuru afya yako. Hairuhusiwi kuuziwa walio chini ya miaka 18. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku uthakaraga na ukagĩrĩra na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia muthenya waku. Nanie Mobi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Nanie Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanĩre ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Matuka gucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu otanite amwe na ithu guku ni kuhiuhire muno na ndeto ino turariria haha ti ndeto ikoragwo ikiri huthu ni ndeto ikoragwo ikuanitie andu ingi muno na igakorwo ikihute miture ya andu muno turia kwahoteka na tugagucokeria ngatho cia mwanya muno. Johana Waitu kuma mwene Kinari ni uraturira muno tugacokia ngatho. Jaribe ba ikura mwene wanyu ni uraturira ngura wa Thika wikura mwene wa Waitithie, thank you so much. Na thogoja na mutumia waku Elizabeth ni muraturira muno na ari othe muranyandikira ha Maina PA geithia tarania cio ni maratara wega muno Ngai amarathime asante sana na ari othe maratwandikira tugacokia ngatho cia mwanya muno. Ken guku wikura mwena wa Kigumo asante sana na tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu mutwarite hamwe na ithuĩ thiini wa tabarĩra ya kwĩbanga na tugacokia ngatho cia mwanya muno. Tugithie break ni tukuite ni tugucokeria na ndagĩtarĩ Batha atwĩra atĩrĩrĩ na turaikiria iratu-ini cia muciari uyu tukiiga ati ni wathomithia mwana na ruo na kwirutaniria na kina kiuguo tondu andu ingi muno twikaga ri mundu areraga mwana investment ona matukuri maneno atiriri tondu menye matuku maria turaikara ni atiriri matuku maria maingi ithu aciari turaikara ni ma kuthomithia na kurera na gwika maundu maria makuna ndurahota na kwikira maundu manene tondu ringi riria ungiahota gukorwo kiake ringi kanyumba ga gukomborithia ukionage pension ni thukuru urari ha university na kiria kikugu investment yaku wekirie he mwana uyu ri ni acoka ni ahikania na ni athire manyita na mukani ni mambia gucena kuria kungi guothe ithu ta ciana ri tubatie gutuitia ciari itu tondu menye nigetha tutuike uguo gacombe kuaga ri nio marutite thithini ona tutuike uguo tuhana ni horo ama mwageithio ni muthuri witagwo Kaniaru na chama ni ito akore kanitha itagwo APC Satellite na Kangemi ako andu acio ni maramugeithio te muno. Bishop wako etagwo Bishop James Kamura ni aturira muno ni Bishop wa Gacomba ni aturira muno muhoini wa muthi Sarume maragwa no mwega ni aratwirorero riu ri ni he undu ngwenda kuga tiga ni kuremwo turemagwo ni kurera ciana uniform riri azini ciana ciakwa ni njega ciana cia Gacomba ni njega ciana ciore ni njega tungitwo kurora horo cio ri ona tutikurora mwena umwe tukurora muiritu na mwanake tondu riri gwi kairitu gathomithio oro na thino hana atia aciari ni kurimia kairitu gaka hindi gatuika ni gauma university uguo ri na ni kareka ni kahitukite wega muno kona ni koyo ni organization ina tuikarangite tutaninite mwaka ucio ri keonera mundu kaga kirundu ngitiga gukihika riu tanjira atirina no urari muhoko wa mucio riku musara wothe ni wakomitwo mwena uria na riu gwaka mucio wao bathiru mucio wao na ni waya turera matigakinyire ciana ku no wicirie uturaga na iraka cia nguo wetereire ati ni mwana urathomithia na umani ati ona kungikorwo tuticiaraga ciana na kumarera nigetha magatuteithia ri no naguo agiku no maigaga ki yunagwo bwe ni gwikate ni guciara ati riu o hindi no ndiranjiria guthiririkira ri na ndathiririkira ngirora mwana uyu ri umani ati na kihoto ni atiriri ni hoka andu aria ndirareraga no mandore riu na he kanyamu gacoragwo gathaka muno konanagia mutumia ucio arite ciana kenda na ni ararora ciana ici ciothe no ciothe itirahota kumurora niwona tondu mundu oire muka akihuria magikana na kuria ithu ni tuoka twa advocate atiriri andu acio matikaingirirwo no undu uria wa mani atiriri mwanake uyu turoiga amenyerere mukari amumenyerere ri hindi ria makiri oikiri
tania muririkanie kuria rugendo rura mathiete na aciari ake mario iki akamona tondu onaga ma uguo turonanire nie muci uyu wa maitu uyu nie undu ndi mukuru uguo ndi mukuru ni kuthinikitwo muno ingigatuika ni nginyite haha ndi amwe nginya harambe igekagwo na riu ri twana tu turakorereire baba tigitie guthomithia ri ni uri onaga ringi ngitwara ciringi muci uriku nigetha ciana ici cia maitu ciike atia nacio ciumire uguo ndiroimirire we ukarutira mutumia waku wira na niguo ndiroiga atiriri korwo twako Ngai atuteithie tukirore ciana cia waku ni mwega na wakwa ni mwega ri mwiritu ucio onake kwiyikira iratu-ini cia aciari ake onake aririkane areretwo na thina wa atia kana kurutwo watho mundu ona wira gaika miaka 10 etarahika ana no akamuno ta mwarimu ucio tondu riu ri no riri kuri o ciana akwi ciana itari utana niguo nguthia kuga atiriri tariu ona maundu maingi wonaga moneka ukona mwanake ni agia ugwati ni ahurukio ni mwathani na njira ciake ri thini wa maundu mangi wonaga atumia andigwa makigerera moru muno ri ni kaundu karia athondekire ahika muci uriku ndahutikaga ndari mundu endaga kuona oka muci ucio akoragwo hana ni ta muraika ukire iriu aguo athiaga uguo agereire iguru riu makinya ni mamenyaga marikia ni eka atia ni akinya muci ucio kundu ucio mundu ucio angiona kauru kanini ri gutiri mundu wi muci ucio ngienda kumungethera gutiri sister muci ucio ihikite ngiuga atiriri ke tuthii kwi Josephine ikutwe muthuru wake ni aretirwo uyu tumutirithagie na ri ahote gwika atia arugame kana mathaino igi atiriri ni kuthi kumaikaikaria kiumia atarakinyonaga ona riria arari ki ona riria arari na muthuru wake kundu ucio maundu mangi ni twigiragirira undu uri ungi no uguo turoiga maita maingi atiriri o muthenya na itiruka ria riho ni njugaga maita maingi atiriri o muthenya ungi utari kunene karanja ndirareo kairitu okego nanie nona na riu ndi nyina airitu akwa ni mahikite anake akwa ni mahikanitie ni tiguo kundu ucio o hau turoiga ni atiriri na ri korwo no guke muiritu ureretwo oro wegai akamenyaga atiriri inegene riri ri mami uyu ndirakorire ri no rio njigua gwitu koguo mami uyu no ria no ta mahana ine ugagitua matua matiriri ni ndiguka gutuika mundu moru no ni nguka ngerie kuiguithania na mami uyu tondu ine ni kesi niwe mami uria ndeka atia na ithue twiki uguo ithue andu amakoragwo guku uguo ngiri-ini mohiki magithondekwo he tumegu tuhandaga na tuhandaga kuria iritu kamera atiri Ngai kabura no igo hikio nawe kihike onera tuonaga ona ithue riu ri ukona twahariria muiritu agithia atiriri athi kindu-ini kiuru muno koguo hindi ria rikora na nionaga na neiguaga nyaciara uria makoragwo mari oru ona kungikorwo 80% ni makoragwo mari oru githi gutikire 20% ega ungikimenya ate nawe ka wakiringithanio no cio wagithii ukuite ati nie kaida kanjika uria njiguaga mekanaga ndakanjika koguo na riria mugathii urathii uguo na tumithia twaciara ndungienda kumuria atiri matha gatiroka reke haria ndonage kahinge service iha tondu we uyate gatiroka ukahikagwa gatigatonywo ni mundu no kungiuka mwana wareretwo oro wega toria warerete mwanake waku ri ona no uri kwiraga tigana na matha ona mamu witu ni munegeni gukira uriku gukira uyu ona nyona makitani hau na atumia my brother no kumuka tukumuka wega na niguo tungira ciana citu inyu tuciarite na inyu turerete muririkanagia ati muratugirwo ni Ngai na twana twatuhina twatuire na tukuinu kindu giothe githia tiri-ini kimbegu tondu na maundu macio turagika no mbegu ni macokagirira mundu tondu Ngai ni arekaga marime ndigwiciria he hindi we ungikenda muka wa muruguo agwitage kana gakuona na kimuonere kiu wikaga atia ati mamu wanyu akenda kumia mieu ni umenyete uria arenda kuga na Ngai ona ti kwendaga kuga ni miewe wika atia kumagia tiga gutuika tu hashon ya mathainiro tondu mutumia ucio kiugo angiuga giguturirie thayo kana giguturirie ruo na ni njui atumia aingi kana aciari aingi ona tio makoragwo marutite ndeto na kanua kao no ni kuri Ngai uragiria muciari aramuriria ni undu wa gitumi kiriku ni ithue turaria haha na tukana rais mutumia uturaga ari magia muthuri uturaga na iraka cia mubuto nigetha thomithie ciana ciake tuweka atiri ndagitari batha nigetha riri nikende huthe ni example tariu ni mami aturite arimitie maita maingi muno nigetha ni nginye hau nginya haha uguo yes gwikate nigetha riri gwoko gukire yo ngukuri nake maitu ri
ni anakiria kanika ni twoiga atiriri weri o hau ra protectira mukaguo ndakae kwaririo ni andu anyu ri aragia inake ukamumenyithia reke ngwire gwitu kuonaga guku uguo kana kuona kanyama gwakoragwo ari horo munene ni atige gukuoya hau aragukorereire yarona kindu githaka mutheri oigire githo ungiona gikirera iguru ni guthondekwo gikite atia githondeketwo mumenyithia riwe tondu mamigua agiuka kumwira mburu ni nie ndirarerire kezi athire ri mutumia ucio no amuri kana ndagutumite underere na ningi mwana kiona to uyu waku anake maiyurite gukumanyendete muno nowe ungikorwo ni muraria na mutumia waku na gicira kiega kamuraga woi reke ngwire ma kana muthuri kana muthuri tondu na mwanake tariwe kuri uhikanitie ri we wagirire gukorwo wi mwana wa muci ucio we nduri muthoni guo nduri muthoni wa muci ucio we wi mwana wa muci uriku no andu aingi ni mahitithanagio kaigua ati uthoni ndurangarangagwo kwa your mother in law ono ngethie thiku cigana you are assigned to that home tithina kuu ni muci nona mami niwe me uthoni na father in law neo me uthoni kundu cio ni mwagiriire kwaranagiria mukaririkanagia na mukamenyithania oro na ithu very soon tukorwo twi father in law na mother in law wa andu uria tungienda gukanekwo ni tutige gwika atia koguo ni urigua mamwira atiriri na ni tuguthie muci na ungigera gatuka kareka haria nyona gakendio maburana ri no ugurire matha kaburana train that person no korwo kuria oimite gutiri thayu no kuria aimite ningi imite muci utari muthuri na ndoi gutia muthuri ni kuga atia kundu cio mumenyithagie hindi ciothe ithui tradition itu ri ni tutiaga ki ni kuri ngai ririkanaga ngai muno uhiki-ini wanyu ni kuri ngai ungituma ciana ici citu cigatwenda uria tukwenda mami wanyu na uria tukwenda mami witu uria tugutiriti baba witu niguo ngatiritwo ndi mwiki na ningwendaga kuga atiriri ni kuri aciari aingi moimaga thi ino mena ruo rwa ciana mekirwo maundu na matiri kiugo maririe tondu ni muigire atiriri ingikiaria atia ni nume ciana iria ndaciarire na nda yakwa na ni thakame yakwa ndakiruma agakuona ruo ahingiire ki ahingiire ngoro no ni kuri ngai uragiria muciari ucio good ni kuri andu angi mburu ni mundu ni athire ni akya mutumia wene na akiga gwake nyumba no ndari athi nginya kuwa kwa mutumia ucio ni athire ni awire mwiritu wao riu mena ciana inya ndari athie you know how do you approach that ati aciari meho we nduru wenda guthie kumenya nduru weka maundu maria mangi mothe no twambire na gwita mundu ucio gitoi mukora iyo ni jakara no ni undu withoni muno maundu meri ngunjitithania mario ni maitu batha haha undu wa mbere ri mundu uciarite mutumia uciarite anake atheri ni akoragwo na thina muno ngugi tondu wira wake no gukuithio ciondo na ciama anga mwanake ni aronire mundu nako athie ruracio gwake gutire hema nikio njiraga arume no nginya ugie na wisdom tondu riri gukire mutumia uciarite anake atano gwake ugekirwo hema akua kana muthuri ucio akua gutiri igokora tondu gutire ruracio rureka atia na arume ni maregire kunyitanaga guthii nyamu icietagwo parento na ni njega muno icio na ni njega nie ni encourage kwanza men nie muthee wakwa ndananyita aini na arata akwa tugathie mucie hau uguo twatinda ringi makauga tondu ni kuraihu na rio wiki ire tukamurehe kuria njikaraga tugathondekaga tent na ngamuthinjira na agoka na kainuka muku akainuke muthuri agithii town ya gwitu hetagwo handu hetagwo na Rumorori handu hetagwo Blue Springs ire araria githungu githeri weekend yo no githungu koguo number 1 ngugi kindu kia mbere mwanake nigetha njoke point yaku mwanake wothe uniagire kwiuria atiriri ni atia ngekira mami ngetera mami na baba makue nigetha ndware andu gwitu you know it is a shame ati we tugathie kwanyu tugithie mathiko ma baba wanyu twarite makari uguo raini ona muciari ungi angiukira no akuire ringi tondu arigwa atiriri ngari ici cia andu ayo theri riria ndaga nginya gia kuria ri magire tuo manjagire miaka 20 o muthenya umwe tu magiuka manyoni that is a challenge to every man who is here tondu muciari ucio let me tell you kumwira mbere ya ngai na ni njui Bishop Kamura ni anungaga haya ndora gutiri kirathimo ona kimwe ikoragwo muthenya wa mathiko no withike wi muoyo ona ngithika let me tell you ona ngigurira mamu wanyu ki ona wikire tent iria icikeragwo ni murata witu witagwo Lucy na uria ungi mekagira iria cietagwo ngambira ini na ndui
onogere governor na wikire red carpet ona athiko na ithandu kuria mbia cigana there is no blessing in burial guti kirathimo kioneka muthenya wa mathiko as a matter of fact tigathoni ungitigwo nacio ona ngia guthika baba wanyu na ithandu kuria gutiri kirumi kigikunyita gutiri we ni wogitagira thoni ciaku gutiri ati rathimwo ni undu gutiri hatiko kirathimo kiu no undu twikana most of the time ni kwiganithia na andu a Nairobi na cuba ya mai mairo na maitho macicio ta andu a gucinirira mokita hau kwendia guoya ndutware andu acio na macicio macio baba wanyu muoyo nyambiririe hau ati cio kamwira uyu ni ona akumanyita ri anyiteri ni amenye kana akiganage atiriri angania ni marokite ature acokeraga gutiri kindu gikenagia muciari na ngiguongira hau tati gutinia ri no me icagi-ini especially icagi-ini ri atumia metanaga ni tondu we ni ukanjita aiko maito guo ndari kundu agetwo maritagwo aritigagwo hau wiki ta imagine so ni njiraga andu atiriri kirathimo kimwe ona wagia mucii ni guthii gukenia muciari ucio muoyo muciari wa mwanake ta riu mundu metani ni uthii wone mamu wanyu ka baba wanyu munyite na arata aku na macicio manyu mairo ona mugizo akaguthii kunyua ka ta imagine mukiuma kunyua kambi mugithika baba wanyu itho na ndrona nduri na hakiri number 1 uthii muciari ucio akene we muoyo na ona ungiaga maundu manene ona mwaga kombona ikanisa ni thii mumukendia ciari matire he miaka ikinya matire mathina maingi o akaruta oire ciana ciakwa nicio irokite tenti werekiritwo ngari iyo muronire rori gwako he ngundu twathire na guku anga eka ithano anga ngano naku mutumia agitwiro na gwako ni kurokitwo ngari ciarite gwe mwana kimwe tawakweta okungu ngari irokire uguo cirarihirwo uguo ngari cigana ithatu cirarite let me tell you ngoro yake aratwira to twarita ithu twari na ngari ta 10 tugithio racio ngoro yake ni retia ati itura riu nake ni korirwo ngari cigana ciokire gwake that is for a man nawe mundurume woete muiritu wene ona yairitu inyu mukioyo ri ona nyuti gai gwikuaga ciari anyu uguo tondu wa mumunyu maita mere wariganwe mamu wanyu ndwira mundu utana joya ri ona we umenye ni ndi andu aitu that desperation ya kuikate aranjirire nda guthii guikarania nake ndi kuika nduthii uikare mieri ro kwanza ukona mundu me utarenda nginya guthii kwanyu umenye ni mungwethe egutura akunyariraga sit down ciugo icio cirario haha ni ndagitari batha utaneto sweet na baby ri mwire ona tondu wanjita baby ri nie mahari undu mwenye ndagatu mami akona mundu akona mundu wethe arata wethe na wona mundu tari arata umenye mundu ucio bado to mundu mwega arata atano manyitane muthi kwa mamu wanyu muthi mutigire mutumia ucio ni amenya atiriri wina mwanake uyu tariu ni urona maundu makihanika unfortunately rigi andu magia mwana aku ari mwanake agithii kumuthika kwa mutimia akoria atiriri we arathi guthikwo ni itakio ni wahikire nie njuga ko wina mwana ari ugite mwana ucio we singo tondu riu ri nie ndire mundu to ucio you know so number 1 every man mundu ratuigwa haha watonginya wike maundu manene brother no ngihota riu to uragia ciana nyingi tondu ni werwo mundu atu guciara mami akane ikara gwikona mbia mundu athia hindi wacokanire cia guthii kuracia ciana ikerwo wiki ino utiri uthie cukuru ciothe ugeka atia ugatwara cukuru number 2 he mundu ndonire na style kega muno na kau ni kega ga kuiguithania na in-law no he andu thiri handu ha mutumia wakwa atumire baba wao kana mu wao ngirire ndanengere tutiguithanie he gatawa keho gakemiko njira andu gakona kindu gitagwo received ona nginya atumia matoe guthoma gicagi tendio no kuhuragira M-Pesa ndarigagwo ona ni amenyaga ino ni na reke ngwire mungiranaga uguo mukirana we ni ndenda guikia mai matano nengera matano macio nie de burure jikirie nyina wa Pauline mutumia kwetagwo Pauline jikirie muthe no ona ni ubangite ni umuheaga no akonaga ciauma hesani no kirathimo kira ukugira nakio akowe muiritu weri ugaikiria mathi reke jikirie mamu wanyu handu mundu rumewe uture withia rihithite na hau guikiria mamu wanyu ri ukira mutumia wakwa ate no wira turaba he muiritu wa gwitu kanitha-ini unjiraga uhe wira hari wira ubangagwo anjiraga ni wira turabanga nigetha mubange wira muciari wakona atiri muiritu ndokire kurira etagwo richo ni anyonagia kanitha-ini gubanga wira ati muiritu ndokire kuria kirathimo giakwa ngirio ati ngiri tiga ngiri ndiraikeirio ni mutumia wa mwanake wakwa nie ndirai na mbeca ingi let me tell you muciari ucio ona ekwe murogi
nä kå rä ahunjia maragäthiä makera andå atä mamu wanyu nä okårogaga må ndå å ngä kenda kå menya må ciari nä må rogi no må tå mä ire agå cokeria angä gagå cokeria mathiä mahoya ä å tå mä re mathainå ngiri agå cokerie akwä re ndio wa ndå mä ra yake rä u å cio no ngwä re ndå kana må tå mä re rä ngä no må ikare haraihu ndå kamå mene no må ikare kä no menye rä u å cio nä må rogi å cio na no njugä re haha mä tambo-inä nä må ro no å ngä må tå magä ra å guo ndakwä ra ngoro yake akä hoya nä ariugaga atä rä rä na ciana iria ciakwa itirä kå ndå mä ra kä ngai å kä ra kä mahätå kä ra å mateithie magä kä ndå koguo rä tå kiuga atä må ciari nä aigwo kando rä tå tinauga wage kå må nyitä rä ra å må nyitä rä re no hagä na balance nake må ciari ndagatuä ke na waciari angä ngå gä nä getha ndä kie rä nä maratuä ka so demanding å gakora nä wä tirie maå ndå maingä na rä ngä må tå rä re wa taå nä må ritå reke hagä na ka balance no kå ngä hoteka må irä tu atå magä re no gathiri ndä ramahe atå magä re nyina wa må thuri wake amå tå mä re maiguithanie ta må thuri werä ona no ngorwo nä ndä nacio no mathä rä tini ngå må tå mä ra ngå gä rita rä rä nä ndikå neana ngå neana akona haiya nä ndona nä wanjikä ria kä ndå kana ona akamå ria mathä he kä ndå wona hau må tumia å cio arä iguaga atä rä rä ndarenda kå menya kana ni ndutire no nä arendaga this lady nä okire na goodwill gwakwa na wä na kä rathimo tondå nä kå rä kia tå rarä kia twä yå ria atä rä rä tå gä korwo nä kurutwo nä wega na Bruno nä watariria wega hau tä yå ria atä rä rä andå aingä må no tå rakorwo thä inä wa season nä tå rakorwo tuge particularly horo wä kå racia mathainä rå rä å ndå å cio wä ho then å batiä gå thiä kå racia må tumia å cio e muoyo kana e må kuo ona tå tige gå tiga muoyo nä å ru gå tå ra na må ndå wene hau mwambanä ria maica rä kaå ndå gaka gakuga atä twetere rä rä a ngagä a indo rä gutirä hä ndä å kagä a indo kai må ndå akuone andå nä mabanganaga na nä ta ngome ĩkoragwo kwä ya na tondå wathi gwetha kä rathimo rä wathi gwetha kä rathimo kwä må ndå må ku kana ndekio ndakwä ra må ndå wothe å ngä gathi gå twara kä ndå må ndå akuä te å kamenyaga weka maå ndå marä a å gekä rwo wakua no må ndå e muoyo koguo niä njå ä hakwa mwamenyana na må ndå na njä re andå atä rä rä onakorwo macio timo ngå rutanaga må thä rå racio ti andå å ngä nyita mamu wanyu na baba wanyu na må thuri å mwe rä u nä rå racio rå iganu rä u nä rå racio gä tä o tugaga atä rä rä nä gä tä o that thought atä må ndå å nä aronire nä ndarerire mwana å yå na nä oka tu kuga nä ni ndä nake na kuga thank you kä u nä kä agacomba ikara å guo taikia kamå gweto karä a ndä raikia nä karä rä å guo Mburu aroiga niä haha nä njä rega kuga atä rä rä ona wairä tu a mahikä tio rä they have a part to play ngiuga haha må thuri wenda kwä ndira nake må thuri is the easiest creature to deal with we menya må thuri waku na å rä a må gå twarana tondå må thuri ndangä thiä kå racia kwanyu å må rumä te kä rora thimå ciake kä mwä raga nä arageithirie njeri ona nä aramwenda by the way wagera raini ä yo ona kå gå rwo ndå ä gå rwo tondå arå me matihana ta ithuä maå ndå maigaga hau na nä nduoya karå thanju må hå re mendaga å wä tuä kä rimå kitu kidogo tu aingä re raini ona å kä menyaga å rä a å ramenya wä wä tue nä getha cie må irä tu nä å wä tagä ria ciari ao ake indo in most cases behavior ciaku na å rä a å gwä conduct na å rä a å gå twarithia må ndå å yå waku gä tä o kä u na wega å cio nä wo rä ririkana ciume nene akwä re rä u rä ndä cirä tie ona nä tå gå thiä te gå cabania na ngania tondå ndenda gå thiä kuona matha nä ndenda tå ikå rå ke kå ndå kå rä kå kå rä a gå gwä two voi nä å ndå wa matha we wä na rå ru nene må no no ti ya kå rumana ya kuga we ndå rä hakiri anga nä wä kire ä yo nä ya kå ingata å thoni na tondå ndwetereire å racä rio wä kwanyu rä haha nä gå kwä hå ranä ra nä airä tu ndä rera wä ikare wega na wä bange wega na å rere ciana wega no tå the raini wathä kä re må thuri waku tondå niä nä gwä two ngetwo nä kä mani anjä re mami nä ndärenda tå thiä na kå rä a tiniä ngoima nacio ikoima nene na kä rä a kä arehwo haha we batha waturä nä wona ta tå korwo tå kä understand bata wa rå racio na dressing nä hau ciumaga yes ona andå arä a mataracä tie tondå kå rä andå maraigino tondå ndä arä na kesi ya my friend akanjä ra gå tirä gwathio kwao na nä warika rä akwa na må thuri å nä onaga indo na we arä ya wega na ikaraga wega na må ciä må thaka må no ngä må ria rä my friend rä na we ndå rä hä ndä waragia rä u ingä akiugire atä a ona we wä na take wä na wä ra å kå ruta wä må tumia nä getha å hå re må bira å reroretie na mwena å cio tondå andå angä rä nä magä ire kaå ndå ga
kuracia to muhaka uracie na mbeca ici na cianake mathiaga gutwara cia kienyeji he mbeca ungiheana he mbeca ingi utangiheana kwiragwo turenda ngiri 30 thi uraciria andu acio matigwo makivanga tondu hiyo ni haki yao tondu wetio ngiri 50 ati kwina gathina ni kurakwo ngiri 50 ugatiriri niguo no ni ndenda niona ndirabangite tuke na mundu owite arato twite tuthie turacie make nacio ati kuga ati ni ukari no ngikenda kugura dirisa ri kana murango ri nduri mugirie no abo tware iria ici amande ira kwira mwana ki ungi atiri ona wataraga ngiri 5 gatwara ikari ya nyama na mutu na shopping icio ikerota muthuri twathire kuracia kundu icio ngiri 50 ciari gitoero ciari gitoero kiuriranda icio ni twarire ngugi riu rike twanjaniririe ha uguo ri negera kaisari kiria gigiake na nigetha ona aciari aria kururithite magakurathima na riu ngwenda mugie na humu wake iritu andu aria mataraceirio ona irathimo itithiaga kwao muno maita maingi kaigwo cio ni araciari cio ni araunirwo kuguru cio ni tondu aciari amena karugo tondu riri kai mundu agithire ndoimirio na guciara angi matua ati wahe ati riu we wahe mathaini rukindu rikona tari gutiorate ngai onawe ukiri uriri ugiciara gote kuona rugano hau no ikia bugu muritu onawe rakehaica toima haha niki baba we no ona gata do you have a mean ni una toru exaggerate maundu mamwe tureka buru ni riri you know why muciari wakwa arari muoyo throughout mathaini ro na fathaini aturete hau nginya kinya miaka no riri urathiri akua miaka niguo urathi gwetha brothers ya mutumia waku makurathima ni kirathimo kiriko magikuhe atiri kirathimo kingikorwo hau no ndure wa mane atiriri gutiri mundu ri wenda kugura muvuto kana gwikira muvuto agithie duka-ini akineo muvuto akiinuka no ngineo kuria kwa na heano credit mundu ni acokaga kuriha kondu ucio mwana uyu wene woya ri oro nae na wathie wajia kumuciarithia waiyurie ciana muciiri kayo nawe uteciragia mundu uyu aimite githaka-ini kana aimite niki muradora kare nawe mo ene to twari kuirure we wa mani atiriri ni kuikaine o andu na unduire wao na ni kuikaine uria twikaga undu waturia aciari ati ona gwatwa guthio in fact ni andu aingi muno ukona muiritu oyaga twana agathie na tuo kwao mwanake ni eguthia kamatiga gate-ini magathie onawe uraigwo gate-ini ri kayo nawe muto waku tararuta wira kuria atiri mundu ni serious no ria mureka na ni hau ni hakinya goka igwa mundu akirwo ringi kamutino ni koneka uguo kero muri mwamuona guku tutire twamuona guku ciana cia arathikwo kwao ukona riu ni kuraruirwo ciana no kona kwi mwanaka watunywo muiritu esire nathikwo kwao na ciana cia tunyanwo tondu gutikiri kuoneka mundu ku riu ona wewe uturaga na mwana wene no wende ayo raciara magatorwo nao ate marikiria hindi ria weganithia woka wongururia na he kaundu kangi ndaiguire kagwetwo kau ni njoya andu matingienda kuigua reke ndikagwete guku no nguinuko gwakwa muthuri ungi aroigire atiriri na ni aya gikuyu gitu uthuni tene ri wathiagwo anga gwatumagwo thuri ndie maigana na atumia maigana na magikuite ciondo riu ri turagururia andu tugetana tari harambe yetwo ukona mundu ni aheo 600 ona milioni niwona atwara akoya 100 agathia gatwara kuria nyumba mathi icio ingi ciothe agathia karugamia mwako niwona kana akagura ngari no kiambiriria ciari ciake cia guthi riu ri araheanaga riri ararehete karugano atiriri kiria kiratuma atumia athi ku ici wone matiraigua rume ao tondu ti arume ao mamagurire magurwo ni community yes na nio wahirwo milioni WhatsApp group ugitwara kwao meri inene case ona tiyo warutire mau meri ni have seen several about 5 cases na ciarire ona utirimu no mwiri kwa hanite muingi othe wa murehera no ni awoda ni riu ri ni kaba tware kindu kinini kina kirathimo no coke twarire aciari acio hindi ria memuo tondu ndirona muciari waciarire mwana agatuika ati ni nduka yake athondeka na aciari ni makora riu ri ndonire kundu twari gutinia kiande muthuri wa muci ucio muthuri uroka kugura nari endete kunina kila kitu
kiria etitio indo iria ndikirwo muthuri mwene mwiritu cia mwirire atiriri itho ang'ania iko guo ruracio rutithiraga ndungiitirira indo ciaku ciothe haha utigie mburi cigana 6 ndoka gwaku handu hau thinjire yaku ri ugathinjire yakwa yes no anyita riu muthuri cio maturirio gwo kogo muthuri uria mugurani ri aikaraga kwa muhurira thimo kamura dadi ngurehera mwere ukana ukiorire guku ukona ka relationship kega muno na tindo nyingi muno igutwaritwo kogo muciari ndenda kuga atia ti aciari aingi akoroku mangituika ati maria na menda nginya gukinyira kiria gikwagirire kurio ni mwana no we mwenyewe ungiruta makonaga na niho hokite muracio motekaga atia tatira tondu ruracio rutigithiraga anyway kwagirire wathie twara kindu in bits no andu aria makoro me muoyo ni moya atiriri mwana mwiritu itu ahikirio ni mundu gwitwo ngugi ni we uyu na ciana cia ngugi ni cici kogo noe mutumia wake wa ngugi mwiritu onake akiaria ri ithuĩ atumia rĩrĩa tũrahũragwo tũigaga atĩrĩrĩ gũtha harĩa wagũrĩte nona ũkona mũtumia nĩ agwĩceceire tondũ ndũrĩ wathiĩ kwao nake mũndũrũme mũgĩkũyũ akwĩrwo ũguo nĩ amenyaga nĩ atĩerwo kũndũ ũcio rĩ rekei ona hĩndĩ ĩrĩa gĩkũyũ gĩkĩ nakĩo kĩrokire rĩ na athuri aya marokire rĩ rekei mathomithanie na mamenyithanie to gũtuĩke atĩ athuri macemanirie marĩa mbũri manyua gacohi na ciana iria ciuma hau angaciathie kate andu aya ni makinyikithio makinya makerogwo we wi muici o ta ici aria angi maraiya nguku na aria maraiya ng'ombe tondu aire muiritu ene ukiiga ku kiga gwaku ukiiga gwaku. Thank you very much. Tugacokia ngatho cia manya muno gatho ndakwena wakeni ma agencies. Thank you very much na mundu wetagwo munyire wa waenda ku na rothe maratwandikira muno tugacokia ngatho cia manya muno. That was a very fruitful discussion igi mici na nitugubatara kuiga mici tuna njira njega ni tondu o togu moiga ona ni ngirira menyero ona ni rucio ndike no ndirakirira na uria ndeida kuiga muciari wakwa ona noguo ngaigwo muthenya wa rucio tukiro na tukirikirie no agacomba he andu ukwenda kurikia nigetha tugie horo iga wina kisi cithano ukwendete kuongera kuga ati tukigo horo kesi ri o toguo my sister oiga ri tene mutumia aguragwo na no athuri acio maragitariria ni muhiriga ona andu aria matwarirwo indo ti ciao aciari acio ni kuraini vovo muhiriga ni kuga atia gwe kundu ngithie wiguage mundu ena miaka 80 na nginya ndoyo ati u niwe ngugira wahikirie njeri witu kuria riu kuri ungithie mwanake toria wi haria munini agokirio nginya ni athuri to ni amenywa ati no na mwanake uria for example athie mathiko kana kaundu uti mwana uka ithe wa jeni tondu ni ucio ni wahikirie njeri wa ng'ania witu kotari kana mwanake ucio ni mokite kuracia hau niho wi thondekagira ritwa gukiria iritu angi nao ngirikia matirenda mbeca wa mwira ni urabanga muthiaga kwa ati abotige we mekuo ati abotige twina maundu maungi ithe wa jeni tondu ndakurie ni ndirenda frisa ni ndirenda kiaga tutiri top kia tuthie tukagure broti ndarenda ciari mari na ndaramenya ni nguri arakurehera simama imara wewe kijana thio uracie tondu wina kindu gitari giaku uhana muici tari angi membara ura mutumia nigetha ugitiaga nake na agie na ritwa we nawe mutumia nigetha uracithio no nginya guikare raini ni ukamura ithe wang'ania ona mathani anjira ngugeithie muno mena baba ni mekuhurire thimu uramuririkania atiri wi kundu oime ndio karehirio haha na akakora rugite wega ukaruga tucaya na tunyamara na ngiriri haria muthe na ukaiga cai mu matando ariku ugaikaria muthe haha nigetha hote kuria ukugurwo ucoke wigue nginya ni witagwo ri wang'ania urakora mutumia na miaka 64 natacenjia kibandi tindari acenjia we muthuri uyu mutumia ikara waku na ndeto waku ri ona eka we wa mutundu tware ku na uya atiriri matha we jeni ni ndathie kwanyu ndenda ri gucenjia we ifadi ni mati gucenjia eni is very important kugioneka kaundu nikio raigua mekuruga mokera watiriri ona employer oiga ifadi cigwo haha employer ga atirete kipandi ukaigua weto dependent ukiruka nini kesi nyonete giki githiti cio cia kambuni na pension na ki next of kin andikite u nyina we nawe tondu nyina nandikitwo mwanake andikwo ri ati ni na ndienda ona nduri na traditional nduri hindi kwaracitio ucio riu ni cira urihagirira cira mugutura magoti-ini no riu wina turwa twaku ri ona magikuingirira
nĩ mamenyaga atĩ nĩ tihega tondũ andũ othe me thutha waku we nĩwe wĩ hau, koguo it is very very important. Good, tuge horo buru tu. Wow, nĩ ndacokia ngatho na ndĩmũcokerie ngatho mũno ona gũkũ gwa Kameme nĩguo mũtũheaga kanya gaka. Nĩ ngũtũmĩtwo ngeithi-inĩ Kinyua wa Iratũ auma mĩtambo-inĩ na nĩ nyuma na ngeithi ingĩ cia mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Kariuki wa Comfort Homes and Together as One. Na njoke nde ngeithi cia mũtungatĩri mũrata witũ mũno tũrutaga wĩra nake wĩtagwo Bishop Benson Musyoka harĩa Kahawa West o harĩa roundabout-inĩ mũthenya wa Sunday nĩ eroka kuma thaa 9. Nĩ tũrĩ na gĩthomo kĩnene mũno kĩũna nĩ ngakorwo ngĩaria gĩa kwarĩria couples na ndĩmũnyite ũgeni harĩa Kahawa West hau roundabout-inĩ hau kanitha wĩtagwo Christ the Source of Life Ministries o harĩa Kahawa West hau roundabout-inĩ ya Farmers ũngĩũria hau Christ the Source of Life nĩ ũkonio. Ngakorwo na niĩ ngĩaria Sunday no mweri 3 kwambĩrĩria thaa 9. Nĩ wega andũ magoka mathiĩ makĩũhĩgaga na nĩ tũreta nginya andũ arĩa rĩngĩ wateirwo kana ũgĩtigana na mũndũ waku kana ũgĩteo kana ũgĩteana kana ũgĩtigwo nĩ mwendwa waku no wĩ mũciari na no wende kũmenya maũndũ ta maya tũrarĩria because they are very very important. Ona inyuĩ mwĩ kũu mwĩna makanitha kũu kwanyu mũngĩenda kũnjĩta nĩ tũkaga makanitha-inĩ manyu bata no gũbangana. Social media ciothe nĩ Ndegwa Bull, Facebook Ndegwa Bull Kenya, TikTok Ndegwa Bull, YouTube Ndegwa Bull. Namba yakwa ya thimũ yo ũngĩenda kũnjarĩria twaranĩrie nĩ nyonaga andũ mũthenya wa Thursday kanitha-inĩ tũkoragwo haha Ruiru bypass. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 151 743. Oro rĩngĩ namba yakwa ya thimũ na no nyandĩkĩre thĩinĩ nginya wa WhatsApp nĩ 0721 151 743. Twĩtagei makanitha-inĩ tũke twarĩrie andũ Ngai witũ amũrathime, reke andũ mendane, twendane ithuĩ enyewe ta couples na twende aciari aitũ na tuige mĩhaka itũ na mũno makĩria Ngai akorwo hau gatagatĩ. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Thank you very much Ndagĩtarĩ Batha Ugohoro. Niĩ nĩ ngwenda kuga nĩ twakena mũno mũno nĩ ũndũ wa mũthenya ũmũthĩ no mũthenya ũngĩ Ngai agũtũhete nĩgetha tũke twaranĩrie ũguo twaranĩria. Niĩ ngwenda kwĩra andũ aitũ tondũ nĩ kũgĩte maũndũ maingĩ mũno marekĩka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. Maũndũ mangĩ andũ mareka ona gũtirĩ mũndũ ũngĩmũria arekire ũguo akwĩre arekire nĩkĩ. Ũrona andũ nĩ maroraga na andũ nĩ mareka na atĩ ũkona maũndũ na mahasira maingĩ. Niĩ no njĩre andũ atĩrĩrĩ on individual levels wako nĩ hasira nĩgetha rĩrĩ tũnyihanyihie maũru maya me thĩinĩ wa community moko na mũndũ nĩ manyarire tiga kwenderio ũru wa mũndũ ta rĩu ũguo tũkwaragia tũkaiga atĩ nĩ ũkuona mũtumia ng'ania nĩ arakwĩra gũkũ ũrahikire nĩ kũru mũno matha tiga kwenderio ũru wa mũndũ. Try to factify atĩ mũndũ ũcio eragwo nĩ mũru nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩkũ nĩgetha rĩrĩ onawe ndũkae kwĩĩkĩra ũgwati-inĩ wa tũhũ tiga kwĩĩkĩra mbara-inĩ ciene. Wakorwo bũrũri ũyũ ũrona andũ no inegene maranegenania tiga kwĩĩkĩra inegene-inĩ ũtarĩ warĩo nĩgetha rĩrĩ ũguo tũroka tũgatukĩrĩrwo haha tũkĩgeria kũhorahoria ũrĩa mĩciĩ ĩngĩikara wega rĩ kwage mũndũ ũraima na nja gũkũrehera ũru wa gwaku nĩgetha mũhote kũiguithania na mũndũ ũcio mwĩ nake. Niĩ njĩtagwo Batha wa Mwangi wa Gaitũ na no ũnyone Facebook Batha Gaitũ official, no ũnyone TikTok Dr. Batha Gaitũ HSC na no ũnyone YouTube Batha Gaitũ na namba yakwa nĩ 0722 297 142. Andũ aingĩ nĩ tũhũranagĩra kuma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3. We ũgeragia kũhũrĩra ũgakorera ndĩ busy ndũkanyandĩkagĩre ka message gakuma nĩ kutafuta sana tondũ nacio ũngĩ ũkoragwo tũkĩaria na ũrĩ mamenitafuta sana nĩ we ũmetu na kũhũra nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩka atĩa tũrĩnyitana. Alternatively no ũkĩngore wabici nĩ ndĩ wabici Ruiru na nĩ ndĩ wabici kũndũ kũngĩ kũragwo ĩyo ndanditindangĩrĩra andũ kũndũ ũcio Ngai mũrathima mũgĩthiĩ na mbere tũthiĩ na mbere na kũmanĩrĩria na kũhoyanĩra na gwĩcirania meciria mega nĩ tondũ ũngĩbangĩra ũru kana ũbangĩre mwenzako ũru wĩtarĩre nĩ wagĩa na loan na no ũkarĩha loan ĩyo. Thank you very much Wagacoba. Wagacoba kuga Ngai amũrathime nĩ tũrageithio nĩ Ciko nĩ ndakuona ũranjĩra ngeithania atĩ na nĩ gũthiĩ ndorete gũthiĩ na Lucy nĩ ndakũgeithia sister ya my friend aranjĩra Wagacoba nĩ ndaigua ũrĩa mwari ũmũthĩ oya ngeithi icio Lucy onawe wa Oscar no ũrakĩnjĩra tũrĩega mũno na nĩ tũrĩ athaka mũno ndiĩ kana nĩ gĩcicio kana nĩguo hitũ kĩhana atĩ ũmũthĩ mũrĩ athaka mũno koguo inyuothe mũrĩ athaka nĩguo mwerũ nĩ wa Oscar ngakiuga Ngai nĩ mwega. Inyuĩ tũkwaragĩrĩria ũhoro wa ũmũthĩ twĩ haha ta mathaci-inĩ rũ mũtigatũbrandi tũrĩega mũno mwatũtwarithia wega
na ithuĩ tũrĩũka gũkinya makinya kũrĩa kwanyu na tũririkania anake acio mũtarĩ ho atĩ kũndũ kũrĩa twĩthire na tondũ mĩaka no ĩrathiĩ na nĩ ndĩrathiĩrĩire ng'ania rĩu nawe ndĩrenda tũthi kũndũ kũrĩa tondũ nĩ ngwenda mũrathimwo nĩ aciari arĩkũ. We are capable of doing that. Wa gatatũ, tĩai andũ acio kũu mũciĩ ũcio mwathire to mathainirwo tondũ na kũrĩa angĩ mataragĩria brothers inirwo na ma sister tiega no ũkĩrĩ kuo na nĩwe warehirwo ndwĩiyũrio nawe uge ũkũ Sitoki na makamenyaga we woigire hapa Sitoki na ndũkende kuma kũu ũmenye woima angĩ me harĩa mũrango-inĩ na nĩ mekũingĩra kũndũ kũu ũrũgame wega tondũ nĩ ũkĩnjiarĩte na niĩ ngarũgama atĩ nyina Aciku ndarĩ kũndũ egũthiĩ tondũ na niĩ ndingĩenda kũrũragio na gũkũ bara ũguo you belong tunyitanire na tuoe mundu uyu to ni mwana wakwa na ni nĩ njũĩ onake he andũ ingĩ mwĩragerera haha na agere nĩtĩkĩre kũgera wenda kũnyona nĩ mwĩkĩte wega mũno tondũ no mũroka angĩ nĩ marefoma group makanjĩra rĩu tũrenda gũkuona tũrĩ aingĩ tondũ twĩna mathĩna matiganĩte na tũrenda ũtũkore handũ hana nĩ tũragĩcambania na inyuĩ ona rĩu ndiona energy ya kũmũkora twaranĩrie nĩgetha tũthondeke mĩciĩ na rĩrĩa tũgathiĩ rũĩ mbia wĩ Ngai no agatũrathima tukona kanyamũ ga kũrũgamia na inyuĩ mũkona ga kũrũgamia Ngai amũrathime namba yakwa nyonekaga kũrĩa bypass o hau opposite Green Spot weta Green Spot ikamaka ukamaka niki Green Spot nĩ he andũ makuda Cooperative Bank kanyamũ andũ thia hau kĩu nĩ kĩndũ gĩa kũmenywo nĩ andũ othe inyuĩ nĩ inyuĩ kwanja mwĩna mathĩna mũno hau muoka ona ingĩ nĩ mũkango na meka ũguo ni pale rĩu rĩ ona njĩra ya kũrũgamia mangĩ makĩrwo atĩ wagacomba kwana atĩ ngigwa niwe wagacomba ofisi yako tunasikiaga ni hapa wacha tu tukuje na magiuka koguo ndingiaga ukiuga tondu that is where I'm located opposite murango wa Cooperative Bank ndio no ukione wona vengi ndirakuona wega ukiuma na namba yakwa ni 0704 830018 ndiye ndiraingĩra kũndũ kũu kũngĩ tondũ nĩ ndĩrona ta kũhũmia no TikTok na ma YouTube nĩ ndĩrona ta mekũndehera thĩna koguo kwa sasa mũreke njikare oro ũguo na tondũ no tũronana rĩ mũreke tuonane nĩ njĩtĩtwo kũndũ gũgwĩtwo Narok na no ngũthiĩ Njoki no ngũka nĩ ndĩretirwo na gũkĩrĩnyaga na no ngũgĩthiĩ makanitha ciana nĩ ihingĩte no twage ũgĩ mũnene no twana tũu no tũmere kiugo kĩmwe tu gitagwo life skills megũikara atĩa na inyuĩ mũikara atĩa nao na inyuĩ athuri mũgũre mũtu ciana irarĩa mũno irio imere thukuru mũgĩka marĩa mũreka mũgũre mũtu na maguta lita 5 nĩgetha andũ amarĩe na nyina wa andũ ahorere na ciana ihorere nĩgetha watu agwathana ugathikĩrĩrio tondũ andũ nĩ ahũnu and a hungry man is an angry man. You're right. Yes. So thank you very much asante sana tugacokia ngatho cia manyamu tondũ wa wendo waku rĩu tuonagia na ndĩmũcokagiria ngatho cia manyamu tondũ wa ũguo mũtikagera gũ sacrifice time na nĩ twaragia nĩ thikagia nĩ twaragia maũndũ marĩa real na maũndũ marĩa tũrahota kũhutia mĩtũrĩre andũ aingĩ na nĩ njũĩ icio ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkĩrathimo kĩnene mũno kũrĩ andũ aingĩ mũno tũcokagia ngatho cia manya nĩ tondũ wa ũhoro ũcio ngamũcokeria ngatho cia manya mũtũroragĩra na mwĩtĩkagĩra gũikara hamwe na ithuĩ Ngai witũ mũrathime Ngai witũ mwĩke wega nĩ ũngĩenda kũnyona ũthiĩ YouTube wethe Ngũgĩ wa Karanja MC YouTube kũu nĩkuo ndindaga kuma Monday nginya Saturday na ũngĩthiĩ Facebook wa Karanja MC kũu guothe kũu nĩkuo ũngĩnyona nĩkuo ndindaga na maũndũ mothe nĩmegũtuĩka moko makĩagĩra handũ-inĩ ha producer wa program ĩno gwĩtwo Charles Chamu na rĩothe matua mũthenya ũtuĩke gũkorwo kĩgacĩra gagũcokeria ngatho ngĩya ngĩkenda none kwagĩrĩire tũgatungana mũthenya ũngĩ mũthenya wa Sunday thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga ũgĩe na ũtukũ mwega Ngai akũrathime na wĩke wega. Thank you very much. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.
Habari yako mam? Pole sana tumekutembelea. Ati mama uliambiwa aje? Tanwe. Mutumia uyu wa miaka 50 aturite na wimbo uyu munene uria umurehagira ruo ruingi ugatuma muturire wake utuike wa maithori na kugirika. Mwiroreri umuthi twi kundu kuretwo Githii county na mutumia tumucereire tondu nyaterwo ni andu ake ena ciana 8 ndaingira njira atiriri ati kabaingi amenyaga ingĩatũmĩrire family planning ya ciana 2 ndina ciana 8 nothe ni arefi na baba ni murefi onake tau ni andemangite maguru na kijana ndacoka kuu gwake ni akanjuraga mutumia akiuma gwake ahetwo kanyomba gaka niko ikaraga kanyomba gaka kiendwa ni thufuri imwe na kahiũ gitanda kia arakomera kia mbao arite ngonia ni arwarire makiria ma miaka 3 na gutire mwana wake kwa kumurora ndahurira muiritu uria wi responsible anjire roi akihura nguo ondangiuka ndamwe nyumite Nairobi ni ndatwaranirio uria tungiteithia mukuru tondu ndari na gibande ngitumwethera gibande muiritu ucio arega ani mo maisha akoretwo agiikara ni tha muno tukite guta save life tunyitanire nake tumuteithie kwiragwo ati muteithia mutheni ni Ngai agwatagia gwatio Ngai akurathime ukirugama na mutumia uyu tuthaire tuo ahenengera athire thibitari 3 years ago agitomwa kula Tenwe Bomet County akiaga mbeca nginya cia fare atia thibitari agitoikia ngonia-ini ndoka amba gutwetha aita nguo ciothe ku iga ngonia-ini niguo tuona turatai to miaka 3 mithiru na gutire mundu ukite kumuteithia andu ni magire area humanity yani mahitia muno no ithuĩ ta Save a Life tugutigirira mutumia uyu ni acenjia mutumia uyu nginya tucenjia maisha make na maisha maria araikara